ciana iria igũciarwo kuma mwaka ũyũ ciana iria igũciarwo kuma mwaka ũyũ nginya mĩaka 18 mĩaka 18 ĩgũka kuma rĩgia na gũthiĩ mĩaka 18 nĩ igũkorwo cina thĩna mũingĩ mũno na ciana ici nĩ igũkorwo destiny yao ĩna mbara nyingĩ mũno na no kũhotekeke ciana ici nĩ igwĩkĩrwo microchip no anyita tondũ nĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa Saitani rĩu arenda kũingĩria thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa thĩ ithuĩ mohoro ma devil worshipper na ũhoro wa hoi wa ngoma ndũrarĩ mũno thĩinĩ wa Kenya no ũhoro ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa ngoma wĩ igũrũ mũno na ũmenye tũigire hĩndĩ ciothe kĩgongona kĩendaga thakame mũndũ ũtangĩecirĩirie mũrata wakwa wa hakuhĩ no ndiamenyaga nĩ kĩmũthige nĩguo kĩgĩthiĩ kĩmwĩra ndatiga mũthuri guo nĩguo na ndande ĩngĩ na gũkũ no ngĩenda kũmenya thiĩ ũkamakore handũ hana fulani makĩrĩa nyama na nĩguo na hĩndĩ ĩyo nĩ hotigĩtwo twatigĩtwo ho na ndiarĩ ndĩ nyika twarĩ na brother ya dada ũcio nĩguo na nĩ tondie na maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ makĩnjĩra tũikare thĩ tũkĩrĩa nyama tuge fasting ndekwenda kũrĩa nyama au karĩ kĩũru ete gĩkĩ no fasting rĩ ti nyama ti fasting rĩ asa nĩ kũrĩa ateng'ere akinyie ũhoro kĩhiko gĩa Pastor Sam ũyĩ gĩthire na kwĩ andũ nginya mahana ũguo Nĩndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ mũrata wakwa na ndakũnyita ũgeni mũno platform ini no Ngai atũhete ngakwĩra wĩ karibu sana na nĩngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire karibu sana my friend na niĩ ngwĩraga ona njũkaga haha kaingĩ nĩ ũndũ waku tondũ ũtangĩroragĩra platform ĩno ma ũtangĩkomentaga ũtangĩshare nĩngĩiguaga ndĩthĩ mũno no tondũ nĩ ũkoragwo wĩ hau ũkerorera ũgashare ũkalike nikio wona ngĩũka haha mũthenya tondũ nĩ nyendaga gũkũrehera maũndũ mega ngakũrehera ng'ano ngakũrehera mahunjio morutani motarani maũndũ macio mothe ngĩkũnyitia ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire no mũthĩ ndĩna maũndũ mega mũno ndakũrehera nĩ njũĩ nĩ watinda wega nĩ njũĩ nĩ ũthire kanitha nĩ wathoma wega na rĩu tondũ nĩ hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaũra na nĩ akĩnjerera mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ nĩ Sunday nĩ njũĩ rĩngĩ kwĩna andũ matanathiĩ kanitha nĩ kũrĩ mathire kanitha na nĩ njũĩ no mũrabatara kũigua maũndũ mangĩ nĩ njugaga maũndũ marĩa actually ũkoraga tũkĩaria gũkũ ona Pastor Sam ndĩ na makaingĩ ona kanitha-inĩ gwake ndarutanaga maũndũ macio tondũ nĩ kũrĩ kĩhunjio gĩa kanitha na nĩ kũrĩ morutani marĩa tũrehaga gũkũ ngakena mũno nĩ gũcererwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai nĩ gũcera kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ tũgire gĩkĩ nĩ kĩgongona na Ngai agatũhe gwĩtĩkĩrĩka nginya kũrĩ andũ aya magakoragwo magĩtwĩrorera na magĩtũrũmĩrĩra na magatũragia ciũria ũguo kwanza nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndorio ciũria rĩrĩa era Pastor Sam hĩndĩ ĩyo gĩtarũ hĩndĩ na ciũria ngũthoma haha cigana ũna ũguo karibuni sana na Pastor Sam atanatũgeithia wĩtĩkĩre ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndĩ na broti ndĩ nacio ndirakwenderia kuma harĩa Kathiani na broti iria ndĩ nacio ndĩ na broti ithatũ peke yake just 3 of them uguo nĩ ndĩramenya ndastangatha haha project yo nĩ yathira na actually ona broti ithatũ no mũndũ ũraigithĩtie araremwo nĩ gũkorwo committed rĩrĩa ugire arakĩnjĩra Simon ndakũhe go ahead uguo ko nĩ ararĩhire citingĩrĩho uguo ũngĩkorwo wĩ hau mũrata wakwa na no ũkorwo nĩ ũrendaga kũgũra broti ici hihi ũrahũrĩra thimũ ndĩrakwĩra nĩ thiru kana ũraria hihi na kamori arakwĩra nĩ thiru twĩna broti ithatũ peke yake broti ithatũ broti cia 50 by 100 Kathiani nĩ ndeka 20 kuma Matu na ciĩ hakuhĩ na barabara nĩ njũĩ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo video icio nĩ director wone ciĩ hakuhĩ na barabara kwĩna mathukuru haya kwĩna ma town center maingĩ mũno mekuu twĩna Katutu twĩna Kabati hau ndeka 10 haya twĩna Matu twĩna Mwingi twĩna Kithioko Kathiani by the way handũ hega mũno barabara ni titiara mino twitaga the Greater Northern Corridor haya mũgũnda wĩ mita 500 kuma barabara-inĩ thitima ciĩ hau kũndũ kũu nĩ gwake wega biũ nĩ kũndũ kwega mũno broti cia 50 by 100 tũrakwenderia ciringi 130 including title deed wagũra ciringi 130
nduri ciringi ingi ugucoka gwitio hau ugurite mugonda ukagura broti na ukaheo title na oho ni tukuheaga mweke wa kuriha na kindu tutaga installment plan wagura na installment ukagirigana ria 50 wigire deposit ya ciringi 50 balance yo ingi ukaheo rihe na mieri 6 murata wako ngwiraga nduri na kigiria kana kiremithia gia kuga we nduri broti Kenya nduri ona hanini agikorwo nginya ici ni urerwo rihe na mieri 6 na ni ngwiraga ona gikorwo nduri na 50 ukawiyarie uge Simon ni nguhota kuriha broti cio na mieri 6 no ndi na 30 ithu tutigakuhingiriria bata ni wigiriko ciaku mwe karibu sana gukugwa tayari namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 999909 na nini ngwiraga no waranirie na nini na 0724 33 3313 0724333313 mwe karibu sana guku gwitu na oho ugenda gucera office ya tayari ni mari office cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building third floor room 302 na building hiyo hario kigira Thika haria gatitu utanatiga Garissa road hau he petrol station ya Shell hau Mco Plaza building hau uthiku third floor room 302 ni gukora office ko so mwe karibu sana na next week ni ngumurehera project ingi kuma kwa kambuni ya tayari lands and housing ugo muikari oro hau no ni ngwiraga iria cioneka taru ici cia 130 ni wega ugrabu kamwe kana wiyoere kamwe na ihenya uhurie ngoda kuga kuhuria ndauga ku grab uhurie kamwe tondu icio ingi ngukurehera ndu ngukurehera cia bia cigana taru he hindi ndamwendagiria cia 130 tumire 130 tugithie 2.5 juja ugo tutu twara ithi tuoneka tuhege na ihenya muno riu mureke tugeithio ni ndungata ino ya Ngai Pastor Sam Mwaura na ndungata Ngai ndakunyita ogeni ndakena muno guko muthenya wa umuthi na ni wethamba na njira nene muno ni wethamba na njira nene muno na ni makwa Ngai ni kuri riri aikorwo riria wanyu wa njohi ndungiahotire gwikira thuti teyo na taiteyo na riu nona kumoka kwa mwathani nirahota gucenjania thuti uraiga uhoro wa gwikira thuti ona kuria ndatindagira itarite na ni nyuma na mbeca wakora uma na 50 okay thini wa mbeca icio ndonona gya kuria niguo ciothe wakwa ni ciathira kwa Jesu ni kwega nyu muratwirorera mutari honoku niguo honokio ni witu hamwe na inywe amen uno turamuhoyagira muno niguo mukiotha makini uyu niguo Saitani endaga tutore twi ngombo niguo ndanateseka muno thiini muturire-ini wakwa wothe niguo na kile ndokire kwa Ngai na mwathani akinjitikiria ndimutungatire na akinjagura tondu kiugo kiuga gutire mundu ungihota guka kwa Ngai mwenyewe atamuguciririe ni Ngai umugucagiriria niguo tugitikira kuguciririka onoko ndire maundu mangi ni thayo munene muno thiini wa muturire-ini wakwa amen ngona kirigiriro tondu hindi ria mundu ikara tari na kirigiriro ukora mundu ucio thiini wa muturire wake ndari na thayo niguo ithuĩ tuhonokete turi na kirigiriro na thutha wa mwiri-ini uyu kuri kundu kungi tugatura hamwe na Kristo amen undu ucio niguo ngoragwo nderireirie muno thiini wa muturire wakwa niguo thank you muno no nani hau ni njugaga muno ni ngwenda muturire ucio wana hau gathutha-ini kana riria akaguranirio tugaturania nake niguo tondu ona he mandiko moragia mundu angigunika naki angigwatira thino yothe acoke orwo ni muoyo na athie jehanamu uguo ri ona tugikaraga guku muhuro uyu wa riwa tukihoyaga Ngai atwike maundu maria agikaga andu akiriria meguku thiri no wega tugakiririkanaga hena handu tuthiaga tondu ni uru muno mundu agatura ariraga tene na tene na watuire wonagwo guku kwa Satani ru ndatuire nyonagwo na kiremba niguo numagwo ngithie na guku bara njoke thie jehanamu ni uru muno ni ndure muru muno niguo tondu twakinya kuri iguru ri ni tukamenyana kuringana ni okay ni tukamenyana niguo ni ngonaga uria ni Saimo niguo ni na ngona ringi ni twakinya kuri iguru ni tukaheo thumbi niguo na thumbi yo tukaheo kuringana wira uria mundu ukonaga Saimo mani gakiona ndangienda gukorania mbere ya andu kena nduma kuraga kaigano hindi wakora mundu ngigia kiri ni kene ni rakiinia arabu ri maundu ma twika gukugo tukahunjia ri na maundu marothe twikaga kwa mwathani ri ni thumbi icio tugemagia okay kwi andu magakorwo matuini na maheo thumbi no thumbi cio itigakorwo cing'emu
Okay. Ore tweka uguo taguo ndoka ndahunjia haha ri. He thumbi ndiragemia. Okay. Ona gukira andu mageta Musa mamwite Jesu. Ni ure hihi thumbi yake kure matu. Ure gakorwo yengemu. Igakorwo yengemu. Niguo. Ukonaga kiu githumbi gia Simon akĩiyo guo. Mani kigemu. Ni kigemu. No menye ru hindi ndungihota kugemia ringi. Ndungihota. Na nikio riri. Hindi ya Lazaro ri. Na gitonga ri niguo marakimenya na kure iguru heni by the way gitonga gikauga kiheo kamweke gicoke tu riu koguo twakinya kure matu-ini ni tukamenya na ningonaga uyu ni Simon niguo uyu ni mundu njui uyu ni pastor witu uyu ni no ngamuragia kagathumbi gaku muroie kagatakina niguo akihunjagia kure kathumbi gaku itakina kiria ino ni wega muno kumenyerera na gwikaga maundu maria mangituma niguo ona twakinya matu-ini ri thumbi yaku igakena ni ndiriragiria muno ni ndakinya matu-ini niguo ugeta mundu ta Paulo tuikare na kethi akuheage kirira niguo tondu ni thomaga ringi ngaigua thiini wa ikumi uria raiga maundu maria ageragira morito maria mothe arageragira oko nginya ni kuhurwo niguo nigetha twambeka uhoro ucio ahe wega tuikarite thi ona we mwiroreri witu ni njui ni wiririirie maundu-ini ma muthemba ucio na ni ngenda gukuona twakinya matu-ini ni ndamugeithia muno inyuĩ mwe UK inyuĩ mwe Germany inyuĩ mwe USA inyuĩ mwe Australia inyuĩ mwe Qatar inyuĩ mwe South Africa okuria guothe muri ni twamunyita ugeni thiini wa tabarĩra ĩno ya gutaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho Simon andu aya maranjĩrie tũtimageithagia kwĩ andũ marecokia tũtimageithagia wega rĩngĩ onawe rĩ tũkamatambũraga haha nĩ tũtageithagia ma anjĩria andũ a Germany ngaigua mũtina tũgeithia pastor mũtina tũgeithia nĩguo nĩ matwĩraga ũguo na ngona manyandĩke pastor mũtina tũgeithia ithuĩ andũ a Germany nĩ twamũgeithia o kũrĩa guothe mũrĩ o mũndũ harĩa rĩ ithuĩ nĩ tũmwendete mũno na wendo wa Kristo na nĩkĩo mwathani atũgomithanĩtie haha na inyuĩ nĩgetha tũmũigue maũndũ marĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ na nĩgetha mũigue kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai kimwake very true thank you muno Pastor Sam niguo na nĩ nyendaga o hanini guthoma message niguo andũ magakiona bado nĩ tũramatambũra last time nĩ twekire show irarĩ njega mũno na nĩ ndĩrona kwĩna andũ makommentĩte twĩna Tabitha Mwaura twĩna Rose Jambi atĩ o rĩrĩa wonire hunjia mumekirwo muhuko nĩ ateti noguo Kenya yathukire twĩna Phyllis aliyewahi ati amen mimi nililaaniwa na mchungaji aliyewahi niombea nikiwa na shida kwa sababu si kumsupport kuwa msichana 17 years ushaurimirwo ni muhunjia twĩna Devi haya twĩna user okay mundu ũrĩa wĩtĩte rĩtwa rĩake no egũgweta Marion Devi twĩna Grace Kuria thank you Pastor Sam for always teaching us on how to be delivered Paris Gathika thank you encourage someone here Kezia Wanjiko powerful teaching Tabitha Wangondu Pastor Mungu akubariki Masi Wairimo good teaching Joyce Wanjiro you are such a blessing Wairish Kim Francis sijawahi ona mtu wa Mungu kama wewe umenifanya nifunguke kiakili kifikira na kwa undani sana aha Hena Florence Wangare Pastor Sam you always talk the truth may God open us eyes and lead us to the right way thank you so much Molly Wanjiko Pastor Sam what of kama mtu ameokoka familia yao inataka kuchinja murudi mhono kuna familia yao nirenda kuthinja lakini huyo amesema yeye hakubaliani na hiyo igongona wakichinja hizo laana zitampata huyo ambaye ameokoka kiu ni kiuria nilitogushokia Liziki Ndwiga thank you so much from Germany ndo Germany mugeithike muno Wamboi Evelyn Waithera Joyce Chira Jane Wamboi Liz Barton
So thank you so much. Message nĩ nyingĩ mũno na nĩ ndĩrĩgĩthomaga iria ndĩrĩhotaga na ũgakiona andũ nĩ maratũrũmĩrĩra na magakena mũno nĩ morutani maya ũrarutana gũkũ. So wĩ karibu sana na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũhe mweke ũyũ nĩgetha ũtũtware na njĩra ĩrĩa Ngai agũtũteithia. Ketwambe tũhoe. Amen. Jesu mwega nĩ twagũtĩĩa nĩ twambararia ũnene waku. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka watũhe ga gũka kwarĩria andũ aku. Nĩ twakwambararia Jesu nĩ twagũtĩĩa. Mwathani ndĩngĩ tũrarĩria andũ makoretwo makinyĩte mũico. We kĩambĩrĩria kĩa mĩtũrĩre yao. Mũthamaki ũrambarĩria hamwe nao. Ũrĩngĩ twarĩria andũ matarĩ na thayũ. Na kiugo gĩaku Kristo nĩ thayũ. Nĩ twaria thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Tũrarĩria andũ marwarĩte. Kiugo gĩaku kiugĩte Kristo na tondũ wa mĩtũrĩre yaku nĩ tũhonete. Twarekererio honio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Arĩa mũthamaki mauma na maũndũ matiganĩte, arĩa mũthamaki marakũhoya nĩ tondũ wa mabataro mao. Ũromaigua, ũromahingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthiĩ na mbere, Roho Mũtheru wa Ngai korwo hamwe na ithuĩ. Tũtongorie Ngai. Reke twarie kiugo gĩkĩ Mwathani na kiugo gĩkĩ Mwathani kĩmere thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũramenya Kristo twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Nĩ tũrahoera mũthamaki kanitha waku na nĩgetha kanitha ũrũgame na nĩgetha mũthamaki kanitha ũhote mũthamaki gũkũũra andũ kuma maũndũ marĩa matiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha kĩgongona gĩothe mũthamaki gĩaku nĩ twakĩambaria na kũrũhe na kĩgongona gĩothe gĩtarĩ gĩaku nĩ twakĩgũithia thĩ na twatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai kĩrĩa mũthamaki ũhandĩte thĩinĩ witũ. Reke mũthamaki gĩthiĩ na mbere na gũkũra, thiĩ na mbere na mũthamaki na kwohora andũ. Twĩna brother citũ, twĩna sister citũ me njohi-inĩ, twĩna sister citũ mũthamaki maremetwo nĩ gũtiga maũndũ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩkĩ Ngai, arĩa othe megũthikĩrĩria na arĩa megũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũthamaki, reke kiugo gĩkĩ kĩmohore, reke kiugo gĩkĩ mũthamaki kĩohore moko mao, reke kiugo gĩkĩ kĩohore mĩtũrĩre yao, reke kiugo gĩkĩ kĩohore maũira ma moko maitũ. Nĩ twakũhoya Ngai twarana hamwe na ithuĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Amen. Thank you so much Pastor Sam. Na rĩu no tũthiĩ na mbere. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie atĩrĩrĩ, nĩ twaririe ũhoro wa brother Kain nĩguo tũkĩona ũrĩa thakame yaitĩka nĩguo maũndũ marĩa mekĩkaga. Very true. Simon, nĩ wega kũmenya twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo na ũyũ nĩguo kanitha wa mũico. Okay. Nĩguo gũtirĩ kanitha ũngĩ ũroka. Ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa wa mũico nĩguo. Na ngwendaga tũrore mbwe ithano. Mbwe na njũĩ ithano iria ithũkagia kanitha na igathũkia fellowship. Nĩguo tondũ ũmenye kĩndũ kĩa mbere kanitha nĩ fellowship. Na ũngĩthiĩ ũrore arogi nĩ marĩ fellowship. Andũ a Illuminati nĩ marĩ fellowship. Andũ aganga nĩ marĩ fellowship. Nĩguo ona okwo kwĩ andũ mendanĩte. Simon arogi arogi mendanĩte mũno. Serious? Na tondũ thĩinĩ wa fellowship icio ciao rĩ, maita maingĩ rĩ itikoragwo na ubishani kana itikoragwo na ũregani nĩguo ta ũrĩa kanitha ĩkoragwo na ũregani. Na angĩkorwo kĩndũ Saitani atendaga, Simon nĩ kanitha. Okorwo kĩndũ Saitani aroga nakĩo nĩ kanitha. Na nĩ wega mũno kũmenya kĩrĩa gĩatũmire Kristo agakua nĩgetha kanitha ĩkonekana nĩ fellowship ĩno, nĩgetha ũhonokio ũkonekana. Hĩndĩ ciothe Saitani ahũra kanitha ahũraga kĩrĩa Kristo ambĩrĩirie. Na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mbwe ici ithano. Na mbwe rĩ nĩ roho wa ũtukũ. Maita maingĩ mbwe Simon na mũrori witũ ciumagĩra ũtukũ. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ithuĩ twĩ ciana cia ũtheri. Koguo mbwe ĩkamenya atĩrĩrĩ, yo ndĩngĩkorwo ũtheri-inĩ, yo yumagĩra ũtukũ. Na Simon maũndũ maingĩ mahanĩkaga ũtukũ. Ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa twakoma rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ makoragwo makĩhanĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũkoraga rĩrĩa twathiĩ toro, ona rĩu toro nginya ũyũ rĩ, ũkoraga kwĩ andũ matakomaga, maroho hingo nĩguo mokagĩra makamenya atĩrĩrĩ Simon already mwĩrĩ rĩ nĩ ũkomire. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga one maita maingĩ ithuĩ tũkĩrega kũhũthĩka nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ ũndũ wa mwĩrĩ nĩ twaririe haha. Na rĩrĩa ithuĩ twathiĩ toro rĩ, ũkoraga rĩu mwĩrĩ nĩ gũkoma wakoma. Koguo nĩ kĩgĩokĩra nĩ roho. Na nĩ tũingĩ haha kwĩ maroho mĩthemba ĩtatũ. Kwĩ Roho Mũtheru wa Ngai, kwĩ roho wa mũndũ na kwĩ roho wa Saitani. Na tugaga ithuothe twathiĩ toro no nginya tũngĩcemania na maroho maya. Rĩu rĩrĩa twakoma rĩ, roho witũ nĩ ũkoragwo na hinya na roho wa Saitani nĩ ũkoragwo na hinya mũno kũgeria kũhingia mission ciao. Na nĩkĩo mbwe rĩ kana mĩthige rĩ yũkagĩra ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa twakoma mĩthige nĩgetha ĩgerie gũthũkangia fellowship.
na ndiraria na andu o muthi uguo Saimo na andu matige kuhura kanitha nendera kuga uguo tondu kindu kiria gikuhonokia bururi witu wa Kenya ni kanitha kindu kiria gigutuma family citu irugame ni kanitha ne ndiraririe maundu maya na ningumaria haha Saimo na nikwenda guthikirie muno na mwiroreri witu haha ningoretwo ngieria oro wigie maundu Saitani ahandite thiini wa Kenya na nigetha ahote kuhura Kenya na ndoka na maundu maya nigetha njire andu aria muhoyaga Ngai na niyo fellowship niyo kanitha no nginya Saimo engitikira kurugama andu aria mathaithaga Ngai gaka niko kahinda Ngai tugakorahuka tondu thiini wa miaka kuma mwaka uyu na nikwenda nie ndirathaga na ndire munabii no ni njugaga nie ndi intercessor hindi ndathii kuhoya ri he maundu Ngai etikagira amenye niguo ni ndaigire haha na nikwenda uthikiririo wega muno haha ngiuga okorwo he kindu Saitani ararwa nakio ni kanitha na ngiuga Ngai ndari biashara ngiarutaga na mundu biashara ria yatumire Kristo agakua ni kanitha niguo na Saitani kiria arwaga nakio ngiuga haha ni kanitha ngiuga haha okorwo he kindu Saitani gukora gika ni kumenereria na kuhura kanitha niguo na no nginya twambe tumenye no niyo mithige iria irahura kanitha na nigetha kumanagia na hau ri kigongona kia Ngai kia hana ta kia hinyiririka ri nigetha kigongona gia Saitani ri kihote kuruta wira already ni ngwenda kwira andu uria gukoretwo gugithia haha na nigetha andu aria mahoyaga Ngai mahoe thiini wa ciana ni gugukona bara nene muno ciana hari ciana na angikohe kahinda andu marabatara kuhitha ciana ciao ni ndiraigire ni kahinda-ini gaka Saimo ciendeire iguciarwo kuma mwaka uyu uyu turi na mark my word hau tacokera ringi Pastor Sam tondu mark kiugo giakwa no githikiririe wega ciana iria iguciarwo kuma mwaka uyu nginya miaka 18 iguka kuma rigia na ha guthi miaka 18 ni igukorwo cina thina muingi muno na ciana ici ni igukorwo destiny yao ina bara nyingi muno na no kuhotekeke ciana ici ni igwikirwo microchip no anyita tondu ni giki nikio kigongona kiria Saitani riu arenda kuingiria thiini wa Kenya na thiini wa thi ithie mohoro ma devil worshipper no horo wa hoi wa ngoma ndurari muno thiini wa Kenya no uhoro uyu wa kigongona giki kia ngoma wi iguru muno na umenye tuigire hindi ciothe kigongona kiendaga thakame na nikio urona riu thiini wa bururi witu thakame ni iraitikana njira nene muno wakere ni ngwenda mundu uranjie ndorera haha andu aria mukoragwo muhinguritie maitho na mukagucia area cia matuini he mundu uturaga arugamaga Kenya akigwaga niguo hindi ciothe arugama Kenya kana rathi kurugama kurabatara giti ukoraga nigukoragwo na witikangi muingi muno wa thakame thiini wa bururi-ini witu niguo tondu thiini wa kigongona kiu ri atetagirwo ni kigongona gia thakame niguo koguo ni wega muno andu aria murahoya Ngai na anabii aria me Kenya niguo rekei tutige kuratha maundu maitu enyewe rekei turathe maundu maria mangiteithia kanitha tondu ni ndaigire ha ndomereri yothe Saimo kahinda-ini gaka itarario horo wa kanitha uria kanitha gucoka mwanya-ini uria wi wayo iyo ndomereri ndiumite kwi Ngai thaici turabatara kuigua uria kanitha Saimo ikwarahuka tondu kanitha niyo ingihota kurwa na kigongona giki na witikanie nani muroreri witu already kingdom ya Saitani Kenya na njira nene muno koguo no nginya na ithue kanitha riu yarahuke Saimo niguo nditigire hatiriri na nikio ndenda twarie horo wa mithige eno kindu kia mbere ri mithige eno ri kana mithige ri ikorwo ina agenda ithathatu niguo ithano na agenda ya mbere ya muthige ri kana mission yayo ri ni kuria ng'ondu niguo agenda yothe ri Saimo ri ya mucukani ri niguo ni kuraga ng'ondu kuraga ng'ondu niguo thiini wa kanitha-ini nginya ha turi ri kanitha-ini riu igona ya Kenya kana thiini wa thi yothe ri tondu twi kanitha wa muico ri agenda ya Saitani ri ni gutigirira ng'ondu ciothe andu aria othe mahonokete andu aria othe metikitie Kristo ni amoraga Saitani ni amaria ni kuria ng'ondu niguo na nikiona Saimo kwina anabii aingi muno maheni na ni kwarahukite matuko-ini maya anabii maheni muno na njira nene muno na njira nene tondu thiini wa Saitani ri ona thiini wa kanitha ri ni gukoragwo na mithige eno na ni wega muno kumenya kanitha cia mithige niguo aya
mapasta Ciĩkuo. ndenda twario horo wa mapasta methige Okay. na wira waho ri Ĩĩ. ni kuria ng'ondu Nĩguo. ni andu aria uiguaga na tutikuga Simon de kuga maundu maya ri Nĩguo. nigetha turore thiini wa Biblia ri yarĩtie atia Okay. horo wa matuko-inĩ maya turi Nĩguo. andu aya ni magoka kana andu aya matigoka Nĩguo. tondu umenye kiugo kia Ngai ni kiama na kiugo kia Ngai maandiko maigite unabii wothe ri uthimwo na kiugo kia Ngai Nĩguo. na Simon ona giko twina nabii maheni thiini wa kanitha ti kwira andu matigathii kanitha tondu nyumba yaku ingigia njuki Nĩguo. Simon ndungicina nyumba ni tondu wa njuki Nĩguo. ukugeria uria kuingata njuki icio Ĩĩ nĩ ma. na nigetha nyumba yaku ri Ĩĩ. ina mbere na guikara Nĩguo. tutingira andu matigathii kanitha Nĩguo. tutingira andu ati matikae gukorwo ati matigakorwo rungu rwa hunjia aca Nĩguo. kiria tukumera ri maya ni matuko ma kuhoya na kwihuga Nĩguo. maya ni matuko ma kuhoya na kwihuga kwĩhũga. na kudisan ehi Pastor Sam ne boy ne joy ne muthige Nĩguo. tondu matuko-ini maya ri turi ri ni magundu-ini ma muthemba ucio Nĩguo. wa keri ri ni roho wa muthige ri ni roho wa kuraga ng'ondu Nĩguo. thaa ici turarie Saimo kwi andu aingi muno maritwo ni mithige ino andu mari ahonoku ro toigire haha Nĩguo. andu matangire kuigua horo wa Ngai Nĩguo. no ndoka kumwira atiriri arahukai tondu kwaga kuhoya Ngai ri ucio niguo ugwati uria munene muno Nĩguo. acio nginya andu aria moragitwo kuraga ng'ondu Okay. umuthi kwi andu maigitwo hau ni saitani thiini wa kanitha-ini nigetha tumorage mioyo uramona ni ahunjia na nikio Jesu aragia atiriri ohoro nginya wa njui iyo ri na guku njari ehumbirite rũa rwa ng'ondu Nĩguo. koguo kiria kingiguteithia kumimenya ri ni kudisan na kiria kingituma umimenya ringi ri ni kiugo kia Ngai Nĩguo. kiugo kia Ngai kiugite atia na ninjugaga haha Saimo Pastor Sam okaria kiugo kia Ngai haha kiugo kiu kia Ngai oya ambirie kuona atiri kiugo kiu niguo kiugite na kiugo kingi uringithanie na kiugo kiu Nĩguo. na haha niho andu matendaga Saimo okohe undu saitani ekirie na uthii wirorere haha na unorore muno andu matiendaga guthoma Biblia Nĩguo. no ukore mundu e TikTok no ukore mundu e gatheti-ini no athome othe ngima no kiugo kia Ngai guthoma raini imwe Oi. ugakora ni horo murito muno tondu saitani ndendaga tuthome kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai nikio tawa kiugo kia Ngai nikio theri witu Nĩguo. undu ucio ngi wa gatatu ri ng'ondu ni guthinja Okay. mithige ni guthinja thinjaga ng'ondu na ndirarie na andu umuthi uguo Saimo nginya thiini wa kanitha miturire yao destiny ciao ni guthinjwo ciathinjirwo Okay. no tikuga ati ni kanitha njuru no nginya wambe kurani atiriri ino ni mithige Okay. na wira wa mithige ni cio ni guthinja na wangikura no ni muthige ri eherera muthige ucio Nĩguo. otore to rioro wa brother Kain undu ucio ngiri ni kuiya ng'ondu Okay. saitani nia yake no muthi uguo ri ni kuiya akristiano Okay. ni kumeheria thiini wa witikio wao Nĩguo. tondu hindi ria ciothe Saimo oka wero kanitha ni njuru hindi ria wambirie kuigua ati thio gathinje ngomi thio ke magongona hingo yo ri umenye kiria kiraiywo ri ni witikio Nĩguo. na wira wa saitani ni kuiya kunuha na kuraga Nĩguo. koguo ukoraga riri ng'ondu ici ni ciiywo ni cieherio thiini wa witikio wao na ni njugaga Saimo gutire muici muru ta muici uria wiyaga witikio waku Nĩguo. na andu ingi omuthe turariria ni andu aria maiyitwo ona andu aria matunyeirwo mbeca ciao Nĩguo. thiini wa nyumba ya Ngai ti nyumba ya Ngai ina thina ni mithige iria i nyumba ya Ngai iyo Okay. ndio ina thina Mapasta mithige. mapasta mithige Nĩguo. no muthi ugu tongiuka tugiririe mithige iyo Nĩguo. tumitharirie imamo ciamio Saimo tuthari imamo ciacio Nĩguo. mithige iyo ndingikahingisa andu O imama cio ciru ni kanitha ici ciao. ni kanitha icio ciao nicio nicio imamo ciao Okay. Saimo Jesu eraga arutwo atiriri Nĩguo. akimatuma ni tuguthoma haha thi muhunjie na mwathie ri muhunjie thi yothe na Nĩguo. mutikana kuwe kindu ona ki Okay. mutikana kuwe iveti Nĩguo. no mithige ria twina yo ri Saimo kiria iri ndikakuwe ri twina mithige ina iveti Okay. igithie kuhunjia ri ira target kiria gikuma Ndiba ni mithige. ira target atiriri Saimo ekurekia ki Na nä rakorwo kä menya kä rä a wä nakä na niramenya kiria wina kio ä kamenya Saimo na no hote gå tå he mirioni iga target Nĩguo. otore ndigire niwe no irakua nyoka Nĩguo. nino rio ndari kurio ino irakua tuthanduku Saimo iyo niyo mithige atä hau wathire atä Pastor Sam tondå he må irä tu na nä ahå rä ire thimå by the way nona he må irä tu å ngä waheanä te rå gano gå kå na ngä kwä ra he må irä tu wanjä rire atä rä rä
kwa gwathire kuhoyo gwathi kuhoyo ri ukirito ndika ni nguru ya rutirwo tortoise na indo ciathikanitio no riu ri na nimetetio mbeca nyingi niguo indo icio cicokio kuria na cicinwo to ni urogi meka uthuthuria makimenya indo ici ni andu aya mokite nacio na he mutumia ungi wokite gukwaga cia rugano rwake akanjira uria mathiete kuhoerwo kwao gicagi no riu tondu we niwe wathiaga na hoyanirire me ngari ni ri eha gite gia thutha akinyitwo ni gatoro agikoma no haria okiriire uguo ri agikora hetu indo marohania me haria mbere ni marona ni akomire na agikirigwo ni kikorathi na mbere riu kuria mainuka ri matwa kuhoya indo iria ciathire kurutanio ri akikora ni tuindo turia tukuhanagio mokaga nacio na tikuga ndieteketio guo no saimo andu inge matuko-ini maya turatura ri andu acio mokaga ukoragwo we biacara ukoragwo tagetetwo mokaga na indo icio niguo tondu umuthe andu othe marenda gwitio anabii tondu kiria kiraria tha ici niguo ni munabii saimo kiria kingituma ndute mbeca ku muhuko tikigo kia Ngai ni unabii niguo no anyita tondu na andu aria mararirio ri ni andu ahotu ni andu mena mathina niguo ni andu aria mena morito riu gugoka nabii ya maheni aino mithige igokega cutherie kona saimo ena thina niguo kumanagia na hau ri igabangirwo we kumanagia na hau gutiri kindu tangigirwo nginya nguru nginya nyoka saimo ne ndakurire uria ni nderitwo ni mundu na haha githurai na ni watuma ngwete jamba yajitete koyo ngithie ngahunjie yeciragia ni ndi wa roho wayo ikinjite muthigi ucio ugiko kinjira ndenda tuthie biashara Murang'a kabiashara Murang'a na igoro ya njira thi wihariri ni ndeciria atiriri yambete kwenja ni kabiashara kinjia he mutumia wanjita Murang'a hai na hurira thimu ndirenda tuthie kuria Murang'a kinjira kamwira ndithambite ri nawe ndukiharirie uke ngikiharirie ngigithamba niguo ngigithie ndathie ri kinjia tugithie biashara ri reke nyambe ngwire biashara no rethiaga niguo ni ngoro yakwa kuma tene Simon endete Ngai na ngikuhe undu thuire Simon ndikahenia mundu nigetha gwakwa kurio niguo tondu ni njui maundu maria othe wikaga guku Simon ukariha ona waga kuriha ni ugatigira ciana ciaku maundu matakahota kuma thiini wamo very true jambe kinjira tugiingira metha-ini kwayo kinjira ni wega muno mutumia ndari kuo ni ambete guthii kibarua jambe yumire na ka briefcase igigatemania metha-ini ikinjira na tugithiaga ri ngwenda reke nyambe ngwira uria tuguthii gwika twetereire Uber nigetha tuthii kuria na kuria ndathire ni ndio wega tondu ni gwitwo njititwo ikinjira twathii kundu kuria ri twakora kwina mbeca ri haha ndina nyoka niko ndenda kwaria uhoro wa mithige twakora kwina mbeca haha ndina nyoka yuma nyumba nyoka ikumigite nyumba ne haha ndina nyoka ikimihumburia haya ngiona Ngai fiu manio igetoka briefcase ini no iciye ni mbeca to briefcase tu jonaga Simon tugithie na andu ngura ndienda kuga hunjio the mithige kangihingura ni uguo thirikari ikahingure Simon ndu ni kumaka mungi maka ugikora ni nyoka ugikora tu ihurite nyoka Ngai igicoka kinjia na handi na gathanduku ati twathii kuu nyumba twaingira ri twakora kwina mbeca ri yani na maguta ati nguringa mama ucio maguta ma power erigwo na weri wige na kuu thiini uthii wige nyoka agicoka kinjia handi na maguta mangi ati ni ngura mama ucio atire reke ngwa no itire nyumba na ndambi kwa no itira ri nyoka ria igwa maguta maria ri ni gukeguka akinjira atiriri okoro mutumia ucio tuone na mbeca tumuri atiriri ureke riu nyoka eno tumicinire guku tumiurage ne 200 maigana meri ne 200 yanjira kwa 300 kumiuraga no koro nduri na mbeca ri ureke nyoka eno tuthie nayo na nigetha tuthie tukehinge ati nyoka eno riu no nginya turute igongona ria kwihinga tuthie twihinge thiku ta 7 riu twehinga ri nyoka eno ri guthie kwihingirwo nyoka eno ri ne 200 rimwe agicoka kinjira hena gathanduku ka mwana gathanduku riu gaka kajeneza ka maiti ka mwana kajeneza kaiga na thimu
gaketo nginya gakahoroka mutharaba ha yani kindu kiena guoya kauna kone gaki ate tona gutire kindu tutikuruta nyoka tona muci ucio nduri kindu ate riu tumi uri kuringo power arigo power ri ate riu ni na ni ri thie njige gathanduku kare na kuria thiini nigetha muri atiriri riu guku ate guku ciana ciaku ri ibangite ciothe kuragwo ibangite kuninwo riu kiria ugwika ri lehe igongona ria 50 nigetha igongona riria ribangitwo guku ni ngoma turithukangie riu gathanduku ri tucine tondu gathanduku gekuigwo ndere tugukaiga ati gitanda-ini gia ciana nigetha uturaga na gikuo guku kwina gathanduku ka mwana ke nyumba ati ukore gathanduku kaigano gaka gothe kabangite kuraga ciana ciaku na noe waiguo guo Saimo kindu kia mbere no nginya ona kaba gakombe ndakwira no nginya gakombe ni re mundu ucio anjirie maundu macio ri no ri ni ndamui tondu ona ndanathi gwake kuhunjia ri njirigwo ati katuturaga thiri kui ngimura ndikwenda ngimura leke tugathiri tu ringi he andu ndetwo thie kuma ingo atumire bara na nie ona tokorera njindure hani anjui ni ndaumbura ndeiturura riu anjirie ati nyoke yo ri ati ni gukombora makomburaga ya game park kuringana uria njirire ati ni gukombora ngikomborithio game park nyoka ni gukwenya kuhenia anjirie ati makomboraga muthenya umwe 30 kogo omenye nyoke no nginya thie wira yarega guthie wira rucio ni 30 Saimo ni guthekora theka kanyoka igoro atia ni ndangu nyoka yo igoro 30 ona ndamuri gotika fogithie wira thire guku ikamba irio nyite nyoka ngimenya atiriri Saimo iyo ti nyoka iyo ni jini iyo ni jini iyo ni jini na jambe yo ri iyo ri pastor yo ri yakona to skado ona ni rajigua haha tondu na yagi gatwana tugikuaga koguo ngeciria hii toko ya rutagira twana turia magongona twana twayo niguo iyo ni jini ati makomboraga nyoka ngiri yakombora ngiri thate anjirie makomboraga ngiri thate riu koguo no nginya tungiekire mathabu mathioragwo umenye no cokire ngiri thate muko ngiura gwarege kuneyo kindu riu koguo no nginyeke mathabu mariri biashara yake niguo na me protect tikoragwo na me protect no kone kuragwo ri umenye kurihio goro ri anjirie yaoragwo engiti yauragiro ku ni 100 na nikiretia 300 nigetha atigwo na faida ya 200 tondu nake mwene nyoka ri ni gwika atia ni ekuria 100 riri rimwe ingitia yuragwo ni 100 rimwe ni ndoneire riu nyoka ya briefcase hau yari theru Saimo ati yari theru muno ngikuria ta imagine ona ngari ngithii uguo guthaneri mukuite nyoka ona mutia briefcase ngai briefcase ni uguo ati theru pio yari theru kari gatheru digana bete kumihaka maguta yacainago tondu ndiumire briefcase yakunura ni uguo ni ngimaka ngiru andu makugaga maundu aya wonaga haha na tinda kuga uguo ndenda kwaria uhoro wa mithige tatu atiriri Saimo niguo we kanitha ha mundu tocio ngai we ukiri gikuini riu ndenda twaria uguo na okuhe ngiru njaragiria andu Saimo haha na murori rwitu no nginya disan no nginya uhote gukurana kiugo kia Ngai kiugaga atiri ngondu cia kwari ni ciui mugambo wakwa nie mwenyewe niguo ngondu cia mwathani ri ni ciagirwo ni kumenya kiugo kia Ngai tondu hindi ciothe twaria kiugo kia Ngai ni mugambo wa Ngai twaragia no kuraga andu ingi muno aria mahingicagwo ni andu aria matoi kiugo kia Ngai ni andu aria matendaga guthoma kiugo kia Ngai niguo ni omeragwo maundu ta macio gwaku kwina nyoka gwaku kwina majini niguo muru wa nyoko niguo no okorogaga Saimo ni ona ingimenya kwanyu uri okorogaga ndingikwira niguo tondu kuu ni kuhurithania kiria njagirwo ni gwika nie ni mwathani ahe ugi ni umuhoere ndimuhoere okwa kiundu kiu ndona ri kumanagia na hau ri nie hurana bara yo tondu nikio getuma uke moko-ini makwa na nie ni muthinjiri Ngai waku niguo riu nie ri ndigugwikira guoya tondu hindi ciothe na ria muru wa nyukwa ri uri onaga othu na anavie amaheni Saimo maturite umuthi mahingicithanitie andu ukihota kumenya mithige eno mithige ni andu aria mahurithanagia andu mithige ni andu aria mokaga Saimo nginya gwaku to umuthi niguo mutumia waku ukurogaga akwira mutumia waku na hindi arendo kiko giaku githire Saimo endwe nie
njaragia maundu maya tondu ni maundu nie ngereire niguo Simon he kimuthige na ni kiranji ndorera haha kimuthige kiendete gutuhurithania na my wife kimuthige na ni kiremenya ndugu ndahete gitio muno kanitha-ini no akendiga handu na mwari wa ithe witu agitengera ihenya gwakwa akinjira akithikira mutumia wakwa tiriri ngwiraga muthuri waku ni githaria haya na gutiga handu na ndiga handu mundu utangeciriirie ata wakwa wa hakuhi no ndiamenyaga ni kimuthige niguo kigithi kimwira ndatiga muthuri guo niguo na ndande ngi na guku no ngenda kumenya thiu kamakore handu hana fulani makiria nyama na niguo na hindi yo ni hotigitwo twatigitwo hona ndiari ndi nyika twari na brother ya ndanda ucio niguo na ni tondie na maundu ma muthemba tu ucio ri makienjira tuikare thi tukiria nyama ge fasting ndekwenda kuria nyama au kare kiuruete giki no fasting ri ti nyama ti fasting ri asa ni kurenda gatengere akinyio horo ni kihiko gia Pastor Sam oye githire na kwi andu nginya mahana uguo Simon to wahunjia niguo nginya kwi ashirika mithige ona mathukagia meci ya hunjia yes Simon ashirika mundu ucio ni mwega muno ona kanitha-ini no thiini wa keri ni kuri roho wa kamuthige ona ni ukuraga ni ahengecithanagia andu kanitha-ini ahota gukwira pastor aigire pastor anjiraga ni akumenete pastor witu umuonaga atia niguo pastor samuiguaga akiaria atia anga ni waratema tondu u ni roho wa muthige niguo tondu muthige hindi ciothe uthukagia fellowship muthige hindi ciothe uthukagia kanitha na ngikuhe kindu ngai endaga ni fellowship niguo taru ngai etangikienda ndigano okuhe ni sai mukuhe kindu ngiragia kumenyerera thiini wa kanitha niguo ni hiko niguo kava kanitha tareke kutarie ngwire ona muthene njugaga kava kanitha ihana ta yathira no kihiko gitigathire niguo tondu kihiko giothe kanitha yumaga ihiko-ini icio na ungiona mithige niguo turenda kwaria uhoro wa mithige no itano niguo mithige iyo ni ria ikwiraga we iya didai ndirarotire ate iya iya ne moici no anyita ona gikwira iya ona ngeri na thiomi ikimuthige kirari na thiomi niguo ati ngai aranjereirie muthuri waku ni akurikaina asa ni akurikaina ona muthuri waku ucio tiwe no tiwe ngai ni gukurehera muthuri ungi tareke gutarie ngwire na nikio tukire kwariria andu haha nigetha tumohingie tumahingure maitho mundu angigoka akwire muthuri guo ti waku oya muti ni ndakuhe utha uringe thinga wega biu ni ne ngona thina umwe na Adamu niguo ndokinya matu-ini ni ngamwita kando ndimwe we no wahitirie tondu kiugo kia ngai kiugaga ati we umenye enyewe ri mahetwo Eden na kiugo kia ngai gitaragiria hau gikiuga atiriri ati nayo nyoka ri ni yacerangaga kuu mugunda-ini niguo niki giatumaga Adam etikirie nyoka guka Eden akimenyaga we niwe mahetwo na mutumia wake sai mo kwi nyoka utarabatara guthikiriria gwaku niguo kwi mundu ngirona ino ni nyoka omwira ndakwira o turi ahonoku no muroithe witu uria murango ngukuringa ta nyoka uria murango ndukanaingire teke tucemanagire kuria bara tondu riu kumanagia na hau ri nyoka yambirie guka fellowship ikiingira fellowship-ini ya Adam ikiingira fellowship-ini na kumanagia na hau ri yatigiriire kihiko kiu ni giathira umuthi ni mithige igana ingirete thiini wa ihiko ni miingi umuthi ni ciana cigana saimo umuthi uguo itarathoma ni tondu wa kimuthige niguo kiingirire gigiuka thiini wa kihiko giakuga ati mundu ucio ti muthuri waku how comes mundu muikarite nake miaka 10 ri ati ucoke ukewirwo uyu tiwe muthuri waku ucoke ukewirwo ti muthuri waku ri ni ndi ngai akumenya miaka 10 ri ngai irakuite kana ngai ndaronaga ni aramenyaga niki murekaga na nikio kiugo kia ngai kiugite mundu ro gatigithukania andu aria mendaine ucio ni gikuo no muthi uguo andu ingi saimo matuikite gikuo kinya thiini wa family ona kwina mother in law atuikite gikuo thiini wa ciana ciake very true niguo fiu turi ahonoku
no gakora ma wiki muthige niguo kihuthikaga ni saitani wira wake ni guseparate andu aria angi ni ma wiki muthige kiingirire kanitha tondu undu ucio ungi wa muthige ri ni gutigithukania ng'ondu na muriithi gutigithukania ng'ondu na muriithi okay wira wa muthige ni gutigithukania ng'ondu na muriithi tondu muthige ni umenyaga atirire Saimo ati muriithi hori ni hinya muno ng'ondu ino iriyo na nigetha muthige uhote kuria ng'ondu ri ona wingagira thiini wa kanitha ugagutigithukania muhunjia waku niguo ndionire Pastor Sam ndiramona thiini wa kiroho ona ndirwarutire anyitite kiroto kina mwaganu kina magigi kiroto kina magigi gitangi gweteka haha niguo na we woka werwo guo ri tondu ngoro yaku ndiri kindu ri ndakwira mama urionaga Pastor Sam ukona ngoma na mundu ucio ringi guka hanjurie Pastor Sam kiroto kiu kiraigaga atia niguo no atuikire mutauri wa iroto tondu arenda gutigithukanie na kanitha kuria uthiaga arenda gutigithukanie na muriithi waku umuthi kwi mithige itigithukanitie andu na kanitha kuria marithagio okay nwanyita Saimo niguo agoka tikanitha tareka gwire na nigura kuga haha nie mundu ndateithirie na mbeca cia kwanyigi tondu ngoro yakwa ni ritha na nie Saimo ndi andu ari ungitua guteithia ndiroraga tondu mbeca guti kundu ingindwara niguo na ni njui nafsi imwe ri ni abata gukira mbeca mundu ucio ngimuteithia na mbeca ciakwa aumite bururi wa ndigugweta atari kindu okay na ndaturaga ndimuhoyagira kuu nginya uria kuona ndege ya gucoka guku Kenya okaria njirire ndi guku ri ndamunengerire mbeca ciakwa ndarathimitwo nicio ni mundu niguo ngimutwara gikomba ngimugurira iratu nigetha mbirie kabiacara tondu ndina ndwa gwika niguo nie rita ria muico ri ndakorire acokanirie leaders atongoria kanitha akimahe Pastor Sam ni arite mbeca cia kanitha ngai what ndakwira guo na hingo yo ri ona ndendetie ng'ombe yakwa imwe gicagi ngatuika mugeni wa gitio kanitha-ini gwitu kuria hunjagia ngaga mbeca nganyita ng'ombe yakwa ngamiendia nigetha nduike mugeni wa gitio kanitha nie ngikinya ri tondu kuri gatha kaho-ini ri ndakorire fellowship ona ndamurie mwathani agocwo gutire mundu uranjira amen nie ndamakire undu ucio ngimaka wira uria wari muritu muno muthenya uyu ngitondu ndikara kwari Saturday ni wakwandikirwo pastor kesho sitakuja kanisani leaders all the makiuga pastor ucio tutigoka kanitha-ini tondu ni kugiire muthige ukire na ni muthige uteithirie woka gatagati-ini wa museparate na Pastor Sam niguo ndikura kuga uguo ri nginya umuthi uguo ri andu iteciragia no nde thiini wa kanitha andu makite tumite na othi kundu kunene muno kanitha ukiambiriria Saimo fellowship wiyo igiokia githirira hau tondu ni kugiire muthige woka wa guseparate tareke gwire saitani kirekaga na muroreri witu ri angemenya ni ukurathimirwo haria kiria wekaga ri akweheragiria kiria kingituma urathimwo saitani akweheragiria kaba-ini yaku nigetha ahote gukuraga niguo na umuthi kwina mithige kwi andu mahuthikaga uguo Saimo na kwi mundu ungi muthige ungi waheanite mabati kanitha-ini no ti gwitu kwa pastor ungi ukiheana mabati 20 no muthige uyu ri weciragia ati ni ukuheo giti gia chairman ukiaga kuheo riria giti gia chairman kiagire muthigi ucio uguthikurukia wathire gwitia mabati mayo ucio ni muthige wa bio muthige kanitha wa gwitu gicagi agithia giakira ng'ombe ciake na mabati macio nacio ng'ombe icio ciakuire ciothe ona citingitura tondu menye ni kindu gikwamurirwo Ngai niguo ndenda kuga uguo haha niki Saimo nigetha tumenye uhoro wa roho wa muthige tondu umuthi uguo kiria kiingiriire kanitha wa Kenya ni mithige niguo Saimo umuthi kiria gitumite andu nginya umuthi uguo marege kanitha na marege Ngai ni muthige tondu nginya ni kuri na mithige riu thaici yarahukite Saimo irera andu kanitha ti njega irera andu kanitha ni gutunywo irera andu kanitha ni gwika atia na handu ha emenye tiriri umenyera amenye Saimo kwi ari aithe witu Saitani ahuthagira na kuhanda mbeu njuru kuri andu
homo thi oguno ginya tuyurie tiriri ngai ri tiria ngienda ri angienda kanitha hana atia tondu kiria Kristo agoka kugira ni kanitha niguo ne nie Simon akagira niwe niguo na no ginya kindu kia mbere ri tumenye tiriri ithuĩ nĩ ithuĩ matunda maria magĩrĩirwo nĩ gũciara maũndũ marĩa magĩrĩire kana matunda marĩa maitũ rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo matunda mega na mĩthige ũngĩenda kũũtambũra rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ matunda maguo marĩa ũraciara tondũ ũmũthĩ twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria o marĩa ũraigua ahunjia nĩ maranyua njohi ahunjia nĩ maratharania ona acirike nao makahana otaguo yani kana gĩkeno kĩa ũhonokio rĩ gũtirĩ na thithi wa mehia tondũ Saitani ageria kũmũrithia atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ we no ũkorwo atĩ bata waku nĩ kũhonoka no wĩhie no ũthiĩ matu-inĩ gũtirĩ maũndũ mangĩtiga wĩtĩkio mau nĩ maheni na nĩkĩo andũ matiretigĩra wĩhia Saimo nakĩo kanitha ĩgathiĩ na mbere na gũtharaũrwo kanitha ĩgathiĩ na mbere na kwagithio hinya tondũ nĩ kahinda ga kũrigĩrĩria nĩ kanitha wa mũico nĩ mahinda ma mĩthige kũgeria gũtharĩkĩra kanitha nĩguo Saimo tathomera rĩrĩ kamũira tũthiĩte hau hangĩ Ezekiel 22:24 Ezekiel 22:24 Ezekiel 22:24 auga atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ ĩra bũrũri ũcio atĩrĩ we-rĩ ũrĩ bũrũri ũkoretwo wagĩte mbura kana rũthuthuo mũthenya ũrĩa wa mang'ũrĩ nĩ kũrĩ na ndundu ya gũkanĩrĩra ya anene akuo ya gũkanĩrĩra ya anene akuo marĩ thĩinĩ waguo nao matariĩ ta mũrũthi ũkũrarama ũgĩtambuura kĩrĩa ũnyitĩte marĩaga andũ na magakuua mĩthithũ na indo cia goro na magatũma kũgĩe na atumia aingĩ a ndigwa thĩinĩ waguo athĩnjĩri Ngai akuo mahũthagĩra hinya makiuna watho wakwa na magathahia indo ciakwa iria nyamũre matikũranaga indo iria nyamũre na iria itarĩ nyamũre marutanaga atĩ gũtirĩ ngũrani ya indo iria thahu na iria itarĩ thahu na mahingaga maitho matikamenyerere thabatũ ciakwa nĩguo ngarumagwo gatagatĩ-inĩ kao anene akuo arĩa marĩ kuo matariĩ ta njũi ĩgĩtambuura kĩrĩa ĩnyitĩte maitaga thakame na makoraga andũ nĩguo megwatĩre umithio ũrĩa ũtagĩrĩire anabii akuo mamahakagĩra ciĩko icio coka mwerũ na njĩra ya kũmonera cioneki cia maheni na ũragũri wa maheni moigaga atĩrĩ Mwathani Jehova ekuuga ũũ o rĩrĩ Jehova atarĩ ũndũ oigĩte andũ a bũrũri ũcio mahũthagĩra ũhahanyi na ũtunyani mahinyagĩrĩria athĩni na abatari na makanyarira andũ a kũngĩ makamagithia kĩhoto ũthikĩrĩrie rĩu nĩguo roho wa njũi wĩkaga nĩguo Saimo na nĩkĩo Ngai arera mũndũ wetagwo ũmenye haha nĩ Jerusalemu ĩrarĩrio nĩ Ngai ũrera mũndũ wetagwo Ezekieli rathĩra kĩrĩa gĩtũmĩte bũrũri ũyũ witũ ũme kĩrĩa gĩtũmĩte kwage nginya irathimo cia Ngai nĩ tondũ wa anabii aya andũ mendete gwĩtongia Saimo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maragia nĩguo nĩ ũhoro wa gwĩtongia andũ matũmĩte nginya bũrũri ũyũ witũ gũtuĩke na kana kũgĩe na atumia a ndigwa makaingĩha mũno nĩ tondũ wa ciĩko ciao na Saimo ũngĩrora wone ũguo nĩguo gũkoretwo kũhana ona thĩinĩ wa bũrũri witũ andũ aya rĩ marathaga na makiugaga atĩ nĩ Ngai waiga Ngai augĩte Ngai anyonia Ngai aranjĩrire Ngai aranyonirie onengere indo ciaku Ngai aranyonirie onengere mũgũnda andũ aya tongu nĩ kũmamenya na matunda mao Saimo na nĩ njĩraga andũ haha na nĩkĩ gĩtũmaga andũ mahenio Saimo mũndũ wothe angĩgoka hona Pastor Sam akwĩre nengere 100,000
nä tondå igongona rä na burani ngakurutira igongona Saimo mundu ucio agå nä kå mwobroka thimå-inä yaku no menye Pastor Sam oyo nä mũnabi ũcio wa maheni oyo nä mũkoroku gũtirĩ igongona ona rĩmwe na nĩ njĩraga andũ haha na ndimenyaga andũ mahenagio nĩkĩ rĩngĩthũkangio nĩ mbeca nĩma no anyite mũroreri witũ haha wega Saimo nĩ ũranyita wega gũtirĩ igongona ona rĩmwe haha rĩngĩthũkangio nĩ mbeca ũyũ wagũ nĩ kũmenya atĩ mũnabi ũyũ rĩ nĩ mũkoroku ũyũ gũtirĩ ũndũ atangĩka ũyũ no orage mũndũ nĩ tondũ wa mbeca ũyũ nĩ mũthige wĩ kanitha-inĩ wĩtuĩte nĩ mũnabi no nginya tũmenye na maciaro maguo Saimo he mũtumia ũranjĩrĩire haha na ngũci nĩ ranjigua haha ateretirio 100 rĩmwe nĩgetha mwana wake arie 100 nĩguo mwana arie mwana taragia 100 rĩmwe araneana rekerererwo sa rutira mwana waku 100 rutira mũndũ ũcio ũngĩ 100 igongona na rita rĩa mũico rĩ mũhunjia ũcio rĩ arahoria thimũ Saimo ũcio ti mũhunjia na ũyũ nĩguo thĩna Saimo ũyũ ti mũhunjia ĩno rĩ ĩno nĩ mũthige wĩ gatagatĩ-inĩ ka ng'ondu na ũrenda nĩgetha gospel ĩthahe arenda nĩgetha andũ mamene gospel no na ithuĩ tũka haha rĩ tũkaga Saimo gũtaũkĩrwo nĩ ũguo nĩma tũkamena kanitha tũkamena hunjia tũkamaruma social media no nĩ kĩmũthige kĩmwe gĩokire gatagatĩ-inĩ Saimo mũthige rĩ nĩ roho wa kũhukia nĩguo ũmũthĩ famĩlĩ nyingĩ tũrarĩria Saimo ikoretwo ihukĩtio nĩ roho ũyũ he famĩlĩ ciarũgamĩtio nĩ Ngai no ũmũthĩ ikoretwo ithirĩte tondũ mĩthige nĩ roho wa kũhukia na ndĩraria nginya na andũ ũmũthĩ ũguo iko ciao biacara ciao ciana ciao ciahukirio nĩ mĩthige ĩno na nĩkĩo tũkire kũmĩrĩra haha na gũtharia imamo ciayo Saimo rĩ no nginya kĩndũ kĩa mbere Jesũ aheanire ngerekano njega mũno ya matukũ-inĩ maya tũratũra nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathamaka mũthige nĩ ũrĩkũ ũngĩhota kũmenya mũthige atĩa Pastor Sam hihi no akorwo mũthige mĩtugo ya Pastor Sam nĩ ĩrĩkũ na nĩtũige atĩrĩrĩ mũtĩ wothe rĩ nĩ ũmenyo na matunda maguo Saimo tathomera thĩinĩ wa Mathayo Matthew 7:15 Mathayo Matthew 7 hapo 15 o rĩu Mathayo nĩ New Testament 7:15 na ngacihunjia ta cirĩ tũrĩhunjagia mũno Pastor Sam nĩguo niĩ ndaugire nona andũ arĩa matũrũmagĩrĩra biũ na arĩa magũtũthikĩrĩria nĩ magũteithĩka mũno ona gũtirĩ mũndũ ũkora gũtirĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria topic cia Pastor Sam na tigwĩgana ũhengĩcwo nĩguo 100 nĩma Saimo ũhenio na kũu no wendire kũheneka we no wendire no ũngĩthikĩrĩria topic ici citũ haha nĩ ũrĩmenyaga gĩkĩ nĩ kĩmũthige nĩguo nĩ ũrĩmenya gĩkĩ nĩ kĩmũthige ona kĩarie na thiomi gĩkĩ nĩ kĩmũthige nĩguo Mathayo 7:15 kauga atĩrĩrĩ mwĩhũgagei anabii a maheni mokaga kũrĩ inyuĩ mehumbĩte njũa cia ng'ondu no thĩinĩ wao nĩ njũi ndĩani ĩraiga atĩrĩrĩ mwĩhũgei ndĩraiga atĩ mũthame kanitha mwĩhũgei aca ndĩraiga mũtige gũthiĩ kanitha yaiga mwĩhũgei ikarai kanitha-inĩ no mwĩhũge anabii aya a maheni arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ ĩraiga mokaga kũrĩ inyuĩ Saimo na nĩ agũceragĩra nĩguo akambia kuga ndĩronirio ndĩrarotire mwathani aranyumĩrĩire na nĩguo nĩ kwĩra mũndũ haha onabii wothe nĩ ũthimwo na kiugo kĩa Ngai tondũ mũndũ ũngĩũka nginya kwĩra atĩ ndĩrarotete ũkuĩte ndĩracoka ndĩrakona gwitũ kanitha-inĩ kĩu nĩ kĩroto kĩega tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũragĩte mwĩrĩ na ũkariũka na njĩra ĩngĩ ya kĩroho nĩ atige gũkũhahũra tondũ marehaga iroto cia kũhahũra nĩgetha hote gũgũtunya mbere ciaku mokaga na iroto ndĩrarotire ngũrĩra macini kanitha-inĩ ngũrĩra nĩgetha igongona rĩu mau nĩ maheni ĩyo nĩ mũthige agakĩiga tehu kĩanda hau kĩanda kauga atĩrĩrĩ nĩ mũrĩmenyaga na maciaro mao kaĩ thabibũ ĩgĩtuagwo mĩtĩ-inĩ ya mĩigua nĩ mũrĩmamenyaga na maciaro mao ĩkaiga atĩrĩrĩ thabibũ rĩ ndĩngĩtuo kũndũ kwĩna mĩigua nĩguo maciaro ma Pastor Sam nĩ marĩkũ nĩguo rora ndũgoke haha tu ona ti kiugo kĩa Ngai kĩngĩtũma ũmenye maciaro makwa nĩ Pastor Sam maciaro make nĩ marĩkũ
nĩ mũndũ ũiyaga andũ nĩguo eraga andũ atĩa ũguo hunjagia rĩ nĩguo ekaga nĩguo tondũ no njũke ha Saimo nĩguo Pastor Saimo ona nĩ tũgũgũkunũra nĩ twarĩtie hau ũguo nĩ tũgũgũkunũra niĩ ndaugire ndĩrĩhũra nginya andũ mbara ya mwĩrĩ nĩ tũgũgũkunũra tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩikarania na mũthĩnjĩri Ngai nĩguo wage gũtuĩka we no ngĩkorirwo wĩna ũhana ta Gehazi nĩguo no ngĩkorwo wĩ ta Elisha na Elijah nĩ ũkwamũkĩra nĩguo ngoja kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka haha no coke kumanagia na hau rĩ ũkore atĩ maciaro ma Pastor Sam nĩ marĩkũ aciaraga atĩa atwĩraga atĩa tondũ ndũngĩtuĩka atĩ nĩ ũhunjagia kiugo kĩa Ngai na mwana ũyũ ũngĩ rĩ wĩna kĩbeti o rĩrĩa Kristo igĩte mũtigakue kĩbeti Simoni Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte ngĩkanyuma irio rĩ nĩguo hingo ĩyo niĩ nĩngamenya ndirĩ mwĩte nĩguo tondũ ndigathiĩ kũinjĩra Ngai nĩgetha niĩ mwenyewe ndĩe angĩkorwo we ndoĩ nĩ hunjagia Simoni wanyitwo rĩ ndikahunjia rĩngĩ angĩkorwo ndoĩ nĩ hunjagia angĩkorwo ndoĩ nĩ ndĩ family angĩkorwo ndoĩ nĩ ndĩhumbaga angĩkorwo Ngai ũcio ndoĩ nĩ ndĩaga ndikaiya nĩgetha ngarĩa nĩguo ndikamũhunjia rĩngĩ tondũ kĩna moko na ndĩna maũndũ maingĩ ingĩka no Saimo rĩ thĩna witũ nĩ ũũ hĩndĩ ciothe roho mũtheru wa Ngai ehera Saũlũ athiaga kwaganga Saũlũ okay roho mũtheru wa Ngai rĩrĩa weherire he Saũlũ Ngai arega Saũlũ kumanagia na hau rĩ Saũlũ athire gũtuĩria maũndũ kuma kũrĩ aganga kuma kũrĩ andũ arĩa makuĩte no ũguo nĩguo kũhana ũmũthĩ ũguo andũ marenda gũthiĩ gũtuĩria maũndũ kũrĩ ngomi andũ marenda gũthiĩ gũtuĩria maũndũ kũrĩ anabii maheni tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩeherire thĩinĩ waku no roho mũtheru wa Ngai ũngĩmũrehe hakuhĩ roho mũtheru wa Ngai egũtũre nawe Simon nĩ kũrĩ kũndũ ũtagathiĩ ndũkahĩngĩcwo ndũkahĩngĩca andũ tondũ roho mũtheru wa Ngai thĩinĩ waku nĩguo no ũmũthĩ maciaro marĩa tũraciara Saimo rĩ no nginya andũ arĩa tũrahunjagĩria maciaro ma Pastor Sam tondũ ngĩkiugo na hau kaigua atĩ Pastor Sam na hau nĩ anyuaga Pastor Sam oigĩte kĩhiki na hau Pastor Sam igua ma ndũĩ nĩ matukũ-inĩ marĩa tũrĩ maũndũ mena thithi nĩguo Pastor Sam na kwanza no igua rĩtwa pastor nĩrĩo rĩrambĩrĩra mwathani rĩ Simon atũteithie tondũ tũ matukũ ma kũrigĩrĩria kĩrĩa tũthome ha mũgwanja 17 iga atĩrĩrĩ ũguo noguo mũtĩ wothe mwega ũciaraga maciaro mega na mũtĩ mũũru ũciaraga maciaro moru ũguo no taguo mũtĩ wothe mwega ũciaraga maciaro mega na mũtĩ mũũru ũciaraga maciaro moru koguo kĩrĩa tũrabatara kũrora rĩ nginya thĩinĩ wa kanitha-inĩ rĩ nĩ maciaro tokuga ndĩmũhunjia maciaro marĩa maciarĩtwo nĩ ũhunjia nĩ marĩkũ nĩguo maciaro marĩa maciarĩtwo no nginya kĩndũ kĩa mbere Saimo rĩ na mũroreri witũ tũciare maciaro marĩa maringanĩte na kwĩrira angĩkorwo maciaro marĩa maroneka thĩinĩ wakwa matiringanĩte na kwĩrira maciaro macio nĩ maciaro moru angĩkorwo matiringanĩte na kwĩrira maciaro macio nĩ Johana augire thiĩ mũciare maciaro maringanĩte na kwĩrira nĩ tũrĩũka kũrora maciaro ma roho mũtheru wa Ngai yakana matunda nĩguo na anabii acio rĩ ngwĩciria nĩ monaga kũndũ kũnene mũno Ngai nĩ aragĩria andũ acio Pastor Sam Saimo itunda rĩa mbere nĩ kũiguanĩra tha Saimo ngwendete na ngĩko thĩinĩ wa kwama kwĩna itunda rĩa roho mũtheru wa Ngai Saimo nĩ kũiguanĩra tha atĩ ngĩgwĩtia ngiri cia kũigana ngĩmenyaga kana nĩ gũkomba wakomba atĩ nĩ igongona rĩu ti tunda rĩa roho mũtheru wa Ngai matiendaga kũmenya kana nĩ gũkomba kana nĩ kũiya kana nĩ kwĩyendia wĩyendi whatever wethi ũrehe ngiri igana na itunda rĩa rĩkĩha hatirĩ rĩu mũndũ ũcio no ũkiuge nĩ mũnabii kana nĩ mĩthige kĩu nĩ kĩmũthige he mũini wa rwĩmbo oinaga atĩrĩ na nĩ rwangenagia mũno ndaigua mami witũ akĩrũringithia gĩthiĩ rũĩ mũndũ ũtarĩ tha na ndarĩ roho nĩwe wa nyũmba ya Judasi nanga nĩ gũkuha kĩremba Pastor ndĩna kĩo mũndũ ũtarĩ tha Saimo na ndarĩ roho nĩguo tondũ roho mũtheru wa Ngai rĩrĩa thĩinĩ witũ itunda rĩake rĩtikuonekana na gũtunya andũ anabii ũcio mokaga kwanja mokaga ũtukũ nĩguo matingĩũka mũthenya rĩu kwĩna mũndũ ũngĩ ndĩrenda maũndũ maya nĩgetha andũ matikamene kanitha mamene kĩu nĩguo rĩu ningĩ kwĩna mũndũ ũngĩ ũraiga kwĩna mĩcumarĩ mĩhoere ĩrendio ngiri are you mad ũngĩgũra atĩa mũcumarĩ rĩu kĩũria nĩ kĩu ona andũ aya magĩkorwo na thĩna amwe Pastor Sam gũkĩrĩ andũ makorwo na thĩna mũcumarĩ speaking
turenda kwereria andå aya nä getha mamenye matukå-inä marä a tå rä caimo mũcumarĩ atä nä mwano ite ũgwakĩre nyũmba atä gwakire nyũmba atä mũcumarĩ maraiga nä wa gwä ka atä a mũndũ ũcio agĩgĩtara mĩcumarĩ 1,000 rĩ endio mũcumarĩ 2,000 no ĩyo nĩ mirioni ya naihenya mũno rä u nä guo ndĩrenda kå ria atä rä rĩ na andå aya må ratwä rorera haha rĩ erorĩria Pastor Sam na Simon Keirĩ no mũhenio no må gå re mä cumarĩ ta njĩra no må gå re ihato no mũgũre maĩ no må gå re maĩ no må gå re cumbĩ ya mä thige tũthũkirie thoko no må gå re maĩ ma mä thige atĩ ngũgũre karenda ĩkũmonitaga no gå re karenda ya mä thige ĩrĩa ndingĩaria Simon andå acio nä ndaigire haha na mba nene matå raga na gå kå mathĩnjaga nona andå acio metagia mä cumarĩ ä yo andå acio metagia maå ma må themba ũcio ihato nĩguo andå acio rĩ matå raga mathĩnjaga na kä rä a gä korwo kä maigä te thä inä wa kä gongona-inä kä u kä ao nĩ magongona macio marutaga na hĩndĩ ĩrĩa wothe nawe wenyitithania na magongona mau ũkoraga kumanagia na hau rĩ maũndũ maku nĩ gũkua makuaga Saimo kwĩ mũnabii wa maheni ũngĩthiĩ gwakue kumanagia na hau aneana mbeca ciaku maũndũ maku mothe mathirĩre hau nĩguo na saitani ndoka kwenithia nĩ saitani kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ saitani ehananagia na mũraika wa ũtheri egũka haha kiugaga rina IQ aribaike acaike aroge matatũ igũrũ aikare thĩ 10,000 nĩ ciaingĩra hau nĩ ciaingĩra no ti kanitha ĩna thĩna nĩguo nĩ mĩthige ĩ thĩinĩ wa kanitha ĩ gatagatĩ-inĩ ka ng'ondu na tũngĩmomora itara ici ciayo kanitha wa Kenya nĩ warũgama na nĩkĩo tũrenda kũhĩgia andũ maitho haha inyua thĩnjĩri Ngai anyua anabii inyua hunjia ona we ahunjia arĩa mahunjagio ũhoro wa ma andũ arĩa maranjĩ ndorera haha nĩ tweherie biacara ici ciothe kanitha-inĩ ona wamenya nginya kwĩna acirika kanitha-inĩ eku a mũthemba ta ũyũ Saimo tondũ nĩ ũkoraga nginya kanitha no kũretagwo Pastor Sam nĩguo niĩ ndĩ mwega no thĩinĩ wa Pastor Sam rĩ gũke kamũthige kamwe ũigue atĩ gatungatagĩra andũ na kũu nyũmba na he mũndũ ũranjinũrire na ndoka gũcokera haha ona njinũra rĩngĩ kwaria ũhoro wa ma nĩ tondũ nĩ ndaririe ũhoro wa tũnyũmba tũtũ tũingĩragwo ndũkanathiĩ gũtungatĩrwo nyũmba nĩguo na nĩ ndacokera haha ona ndumai ndũkanathiĩ gũtungatĩrwo nyũmba inyuo mũingagĩra tũnyũmba tũtũ na gũkũ twakĩrĩa nĩ gũtunywo atĩ mũndũ arathiĩ gũtungatĩra gwake ti mũndũ arathiĩ gũtungatĩra gwake akũrumĩire kũ akũrumĩire kũ nĩ thimũ ahũrĩire agĩkwĩra atĩa anjĩra hunjie atĩ kĩrĩa kĩndehete gũkũ tondũ akĩrĩ kĩo kĩu gĩtũrehete gũkũ anjĩra hunjie kĩrĩa gĩkũrehete gwa kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ nĩ kwĩra andũ matigathiĩ gũtungatĩrwo tũnyũmba tũu twakwehererio maguta na atumia ene makĩnyitagwo kĩa hinya nĩ mĩthige ĩyo tacoka ũnjĩre mĩthige ta ĩyo na nĩkĩo kĩratũma wone atĩrĩrĩ saitani rĩ etĩkĩrĩtie mĩthige ĩyo ĩkũre nĩguo na ikare kũu nĩgetha ĩhote kũhĩngĩca andũ arĩa angĩ matigacoke gũthiĩ kanitha na nĩkĩo Saimo ndĩrenda andũ arĩa othe mahunjagie na manaroho inyuĩ andũ arĩa Ngai etĩte inyuĩ andũ arĩa Ngai ambararĩtie okorwo he kĩndũ tũrabatara kũhoera nĩ kanitha na gũtharia imamo ici na cikaro ici cia nyoka ici na mĩthige na njũi nĩguo Saimo nĩ nduragwo tondũ na he kĩmũthige kĩahĩngĩcire mami Ngai Saimo gwĩ kĩmũthige kĩahenirie mamu wanyu Ngai gĩkĩmũtunya gĩatũra kĩmũtunyaga kĩmũthige kĩu gĩokĩte na my brother na mĩaka 16 na kĩo kĩarĩ na ciana ithatũ kĩmwĩrage atĩ roho aiga mahikanie na mami wanyu nĩ ũkĩũĩ nĩ ndĩkĩũĩ kĩ muoyo no ũrĩa kĩhana Saimo ndũngĩtũra ũhenanagia na kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo kiugo gĩkĩ nĩ gĩkuĩre kiugo gĩkĩ nĩ muoyo Saimo ũtũre ũhenanagia ũgatũra ndũngĩtũra wega ona ũngĩtũra wega ũgũtũra na ciagago na nĩkĩo ũrona andũ kĩrĩa mekĩte rĩ saitani kĩrĩa marehete rĩ nĩ roho kĩndũ kĩa mbere wa kũhũthia Ngai o ta ũrĩa Ngai aiga haha roho wa gũtũra mamũmenithagia ũmũthĩ nĩ andũ igana ũmũthĩ ũguo matũmĩte Ngai amenwo ũmũthĩ nĩ mĩthige igana ĩtũmĩte andũ mamene ũhoro wa Ngai ũmũthĩ nĩ mĩthige igana ĩtũmĩte andũ mamene kanitha ndũgecirie mũthige ũyũ we wĩna thayũ ndũgecirie mũthige ũyũ ona angĩkorwo nĩ kũiya wĩiyaga no kaiyĩra ciana ciaku ndũgecirie ciana icio atĩ nĩ igaikara na thayũ ũtangĩrira mehia maya no cokerere Ngai kĩrĩa ũrahanda nĩ gĩkagethwo gwaku nĩma
Methige no ri ugiakia ni mamwani ikaina kyo kiagite hadabu ate Saimo ne tokore na topic no ne togothiaga nayo niguo na no nginya tuhingure andu a Ngai maitho andu macokerere Ngai tondu Saitani handite kanitha nigetha menithanie kanitha ndakwira nigetha kanitha hinyiririke na Saitani ahote guthamaka ino ni target Saitani ikirite thiini wa kanitha wa Kenya na andu a Ngai no nginya twarahuke inyuo mwendete Ngai no nginya tuhunjie Ngai uria wi wa ma no nginya tutetere horo uyu wa ma horo uyu ni mukuire no nginya tureithie horo uyu no nginya tugie na uiru naguo semo jigua okwe undu ndakaragia ni kuigwa mundu atunyitwo kai undu ucio utumaga ngoro yakwa igue ngoro yakwa ni ainama no na inyuo ona mugitunyagwo andu a Ngai niguo rekei tuingire thiini wa kiugo kia Ngai very true rekei undu ucio turore kiugo kia Ngai ni kiriga ndute igongona niguo kiugo kia Ngai ni kiugite ne na ngirigana ona uria muthigi ucio atiriri ni ahandikitwo tathoma sitiagaga ni cihengecaga andu cimahengecaga na hari ari uhoro wa mutu niguo na tuyuka gwika ati haha kwaria uhoro wa hinya wa sacrifice niguo nwanyita ni turuka kwaria haha nigetha andu matige gwika atia gutunywo na matige kuhingicwo na kumanagia na hau tohigia andu Simon tathomera riri John 10:11 John 10:11 mithige ithambagia andu nginya na cumbi ithambagia andu na cumbi Johana 10:11 niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega mũrĩithi ũrĩa mwega ũrutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu o nĩ Jesũ raiga ũguo niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega nĩguo mũrĩithi ũrĩa mwega rĩ arutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu nĩ tondũ wa ng'ondu ariga atĩrĩrĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega rĩ nĩ arutaga nĩ tondũ wa cirika mũrĩithi ũrĩa mwega rĩ we mwenyewe nĩ erutagĩra nĩ tondũ wa andũ arĩa aratungata nĩguo no ti acirika merutire ona harauga atiriri mũrĩithi wa mũcara tiwe mũrĩithi ũrĩa mwene ng'ondu mũrĩithi wa mũcara rĩ tiwe mũrĩithi ũrĩa mwene ng'ondu na nĩ horo wa ma ũngĩkona mũndũ angĩgagwĩtia 100 rehe 200 rehe 300 cia igongona mwathani aranjarĩirie no nginya ũrehe ng'ombe 2 na umagarie mbecaũ mwathani aranjarĩirie no ucio ni mũrĩithi wa mũcara ucio ni mũgũrũki tiwe mwene ng'ondu ndangĩkorwo na ruo na ng'ondu ndarĩ tha na ng'ondu ona harauga nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ona njũi ĩgũka atiganagĩria ng'ondu igua akora rĩrĩa ona thũ cioka-rĩ kĩmũrĩithi kĩu kĩa mũcara-rĩ kĩu kĩmũthige-rĩ gĩtiganagĩria ng'ondu kĩo gĩkora tondũ gĩtirĩ hau nĩ tondũ wa ng'ondu kĩ hau nĩ tondũ wa kũrĩhwo very true gĩtirĩ hau nĩ tondũ wa maũndũ kĩ hau nĩgetha kĩganagwo kĩna ngari nene gĩtirĩ hau nĩ tondũ wa mĩoyo kĩ hau nĩgetha kĩganagwo nĩkĩo kĩna ũtonga ũrĩa mũnene nĩkĩo kĩna maburoti nĩkĩo kĩna mathukuru manene nĩkĩo kĩna makoroba na ndinaiga gũtonga nĩ kũũru gũtonga nĩ kwega mũno no thĩinĩ atĩrĩrĩ ũtonga waku ũtongete na njĩra ĩrĩa njega angĩkorwo ti ũtonga ũrĩa njega ũtonga ũcio na rĩo ũgakorwo ũtarĩ kuo na ũkahurunjũka nĩguo na no ũgathira amen wothe andũ aingĩ Simon na nĩkĩo tareke gũtarĩrie ngwĩre na nĩ njugire haha gũtirĩ kĩheo andũ mendete ta kĩa ũnabii ndakwĩra kwanza ũngĩra mũndũ wĩna ndũmĩrĩri yake agũkũgia ndakwĩra atĩrĩrĩ na andũ arĩa marathagĩrwo rĩ nĩguo ti andũ mendete kũigua kiugo kĩa Ngai ti andũ merekeirie kwĩ Ngai Simon no ũke ũndathĩre thaa ici ngwĩre ndũmĩrĩri ĩyo rĩ ti yakwa nĩ ma ĩyo ĩrari ũhoro waku nĩguo tondũ mũndũ oka akwĩre atĩ niĩ ndĩrarotire ũkuĩte ngũmwe ĩyo ndũmĩrĩri nĩ yaku tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ndigũkua ngũtũũra muoyo ndũre ng'anaga mawĩko ma Ngai kawanjĩra nĩ ngũkua ningĩ rĩ tareke ngũrie mwathani tareke gũtwarĩrie ndũmĩrĩri ciothe iheanagwo rĩ Simon tũigire haha ciĩguo nĩ gũtwaka no ti cia gũtwakũra gũtũmomora tathomera rĩrĩ Acts 20:28 atũmwo 20:28 okay Acts 20:28 atũmwo 20:28 ikuga atĩrĩrĩ mwĩmenyererei inyuĩ ene na mũmenyerere rũũru ruothe rũrĩa Roho Mũtheru
amutwite arori aruo cokera hau Simon ringi mwimenyerere inyue ene mwimenyerere ne ngai ure rarithi riu haha ne po niguo mwimenyerere inyue ene na mumenyerere ruru ruothe ruria roho mutheru amutwite arori aruo ruria roho mutheru wa ngai amutwite arori waguo ne ithu ahunjia ni arithi niguo haha mararirio ke muratire mwimenyerere inyue ene na mwimenyerere andu acio ngai amuhete na oyo niguo thina Simon niguo andu ingi wonaga nginya makihura makanitha matire kanitha nima kawarora niguo ndakwira ndaikia ritho guo ndachuthiriria asa niki ne kiugo kia ngai andu ingi mahuraga kanitha matire kanitha matire roru manetwo tondu matingiota kwimenyerera na matingiota na matire na andu akumenyerera wabere ndangi mehokera roru angikimehoke makihokeirwo ki niguo ni he mundu ngeria haha ndimwire ti we undu ucio uraria ri niguo nduri thiini waguo tondu ndungioka guikaria giti kia muriithi no ndi ngai ndagutuite muriithi okay riu haha turero ithuĩ mwimenyererei na mumenyerere rũru ruothe rũrĩa roho mutheru wa ngai amuhete tau andu arĩa niĩ me kanitha-inĩ wa CCI moja thiri-rĩ rũu nĩ rũru rũrĩa hetwo nĩ ngai itha ngai angĩhe andũ 10 no ngene tondũ acio nĩo ngetio ngai ndakanjĩtie andũ arĩa atahete no kwĩ andũ matehokeirwo ona mũndũ ona ũmwe no ũcio ndangĩũrio ũhoro wa rũru koguo ndagĩrĩirwo nake nĩ kwaria ũhoro wa rũru tondu ndari mundu ona umwe ngai amwihokeire tondu ndari mundu ona umwe ngai amwihokeire tau nie ngikoro ona umwe ni ngorio ingikahingisa kamwe ni ngorio we akorio ki atire na nikio ndaiga andu aingi aria mahuraga kanitha matikoragwo makanitha koguo ona ori niguo nie ndikuga uguo no ikorwo ni mithige no ngikorwo nirahura kanitha ri ndigukiaria muno nani no hau nona hakiri ona kiri Simon ndaiga atiriri iraiga atia sokera hau wega Simon sokera hau wega nkendeha sokera riu Pastor Sam sokera wega arauga atiriri mwimenyererei inyue ene na mumenyerere rũru ruothe rũrĩa roho mutheru amutwire arori aruo na mumenyerere rũru ruothe rũrĩa roho mutheru wa ngai amutwire arori aruo koguo niĩ tatigĩria niĩ ndĩ mũrĩithi wa CCI niguo tondu ngai nĩ anjĩhokeire andũ acio niguo na ndĩrenda ndĩmamenyerera nĩ ndũ akĩ thiau kĩenda tuĩkai arĩithi a kanitha wa ngai uria agurire na thakame yake we mwene tathigĩria tuĩkai arĩithi a kanitha wa ngai niguo uria ngai agurire na thakame yake we mwene koguo tũrĩithagia andũ au a ngai arĩa mekĩte atia magũrĩtwo na thakame no nĩ ngai we mwenyewe amegũrĩire na nĩkĩo ndĩraiga haha ũngĩkona mũndũ ũraria ũhoro wa kanitha na akaria ũhoro wa ũru wa kanitha ũcio nĩ mũthige ndoĩ thogora nĩguo wa kanitha ndoĩ ruo rwa kanitha na nĩkĩo gũtirĩ andũ magatuĩrwo na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ mwĩmenyerere mũtikanatuĩke arimũ aingĩ tondũ gũtirĩ andũ magacirithio ta arimũ oguo Simon njokaga ngaheana kiugo haha angĩkorwo nĩ kũhĩngĩcaga andũ a Ngai gũtirĩ andũ magatuĩrwo ta ithuĩ gũtirĩ andũ magatuĩrwo ta mapasta ti matu-inĩ nginya gũkũ thĩ gũtirĩ andũ atuĩre mũkwamba gũtuĩrwo gũkũ thĩ ta thiĩ ũkarora ciana nyingĩ cia pasta ingĩ cikũraga kĩrabu na nĩ ma very true nĩguo na ũkariga gũkaigua mũndũ akiuga mimi baba yangu ni pasta mimi baba yangu ni pastor ni bishop Simon uri niki na ugakora mwana ucio ni ngi niki ni kuriha okay niguo ni turihaga mĩoyo ĩno Simon gũtirĩ hĩndĩ ingĩiya ndunye mũndũ ngirigana niguo gwakwa thiĩ ngũre ng'ombe thiĩ mbeca icio thomithie ciana ciakwa na no kowe nawe nĩ ng'ombe ũrendetie nake ũyũ nĩ athiĩ agũra gwake Simon nĩguo tathikĩrĩria haha Simon boke haha nĩguo Simon nĩguo ũria atĩrĩrĩ he mũndũ wetagwo Elisha na mũndũ wetagwo Gehazi nĩguo mbeca nyingĩ iria twamũkagĩra kũrĩ andũ a Ngai nĩ mbeca cina mango okay torĩa Gehazi
niguo ndakwira mbeca taru mbeca nyingĩ andũ aya matũheaga rĩ na marehaga kanitha-inĩ rĩ nĩ mbeca cina mako Saimo kwĩ mũndũ ũrehaga mbeca cia cancer kanitha-inĩ etĩkĩtie Ngai ekũmoria cancer niguo tatu watunya mũndũ ta ũcio wamũnengere nĩkĩ wahanda gwaku Ngai niguo kwenda ndakwĩra wahanda mũrimũ ũcio na nĩkĩo mũndũ wetagwo Elisha rĩ mũndũ wetagwo Naamani rĩ athiĩ kũmũnengere mbeca rĩ na indo ciake rĩ amũria tigana cio na kamũndũ nako getagwo Gehazi na reminĩte barĩ mũkuru okũhe andũ mareihanĩrĩirie marĩ hamwe no Gehazi na Elisha mareihanĩrĩirie kũndũ kũnene karĩ na tamaa mũno gagĩteng'era gagĩthiĩ agĩkora Naamani akĩmwĩra nderwo atĩrĩrĩ ũnengere indo icio ona nguo icio hau Gehazi akĩgĩa magu ũmũthĩ nĩ andũ aigana bamĩrĩ cigana tũrarĩria haci na magu wathiĩ ũgĩtunya mũndũ ũkĩmwĩtia mũcumarĩ ũcio ũgĩthiĩ ũkĩmwĩtia mũndũ wĩna cancer ũgĩthiĩ mũndũ gwake kĩmĩhanda gwaku na mĩrimũ ũgĩthiĩ kĩrĩa na ciana ciaku kĩrĩa watwara gwĩ ciana ciaku nĩ mango mau ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ aingĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ nyingĩ cia ũtungatĩri cihũrĩte mango na atungatĩri tũtangĩrepent tũtirehetwo ũtungata-inĩ ũyũ nĩ Ngai kana mwathani ndatũtuĩrĩte arĩithi nĩgetha tũrĩage ng'ondu nĩgetha tũcithĩnje nĩgetha tũciye mwathani atũtuĩte arĩithi nĩgetha tũmenyerere mĩoyo ĩno nĩguo tondũ gwĩ kũndũ tũkamĩtwara kanitha kĩndũ kĩa mbere nĩ ũrĩhĩirwo thogora hihi kanitha ũcio ũhunjagia nĩ tondũ wa Kristo kana ũhunjagia nĩgetha ũtonge ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa mũru mũno hihi wĩ wĩra-inĩ ũcio he mũini wa nyĩmbo oinaga Ihonokia-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndendeire ngĩrira aca ndingĩrira nĩũkwĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire nyũmba-inĩ ya mwathani na gĩthima atwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũkwĩrira aca ndingĩrira nĩũkwĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire wĩra ũyũ ũrĩ Saimo nĩ wene nĩguo nĩ mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũthiĩte mũtharaba-inĩ nĩ mwana wa mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũngĩ nĩgetha ithuĩ tũkahunjia ĩhi nĩ ajenda ĩrĩkũ ĩtũmaga ũhunjie nĩkĩ gĩtũmaga ndikwenda kwaria maũndũ maya nĩkĩ Ngai mwathani arotũiguĩra tha nĩguo Saimo nĩ tũkaumĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mwene hinya na nĩ agatwĩtua mĩoyo ĩrĩa yothe atwĩhokeire nĩguo nĩ wega mũno gũkorwo na makanitha manene nĩ wega mũno gũkorwo na acirika ingĩ no acio othe rĩ nĩ ũkorio nĩguo nĩ gũthĩnja wathĩnjire nĩ kũnũha wohũnũhire nĩ gũte wateire mwathani atũteithie mũno inyuĩ athĩnjĩri Ngai rekei tũgitĩre yani ũkorio mĩoyo ya acirika ciothe ũcio othe wĩhokeirwo koguo arĩa mehokeirwo ingĩ makorio ingĩ no mũthĩ Kenya harĩa tũrĩ rĩu kĩrĩa andũ maraharora kanitha wakwa pride Saimo mwĩtĩo pride niĩ hunjagĩria andũ 300 niĩ hunjagĩria andũ 3,000 ona ndingĩaria nawe ndingĩaria nawe tondũ nginya hunje kĩrĩa tũrĩ thaa ici nĩ mwĩtĩo pride niĩ ndirĩ wa kĩrathi gĩaku niĩ ndĩ na andũ 400 kanitha wakwa nĩ mũnene rĩu mwathani ndararora ũguo andũ acio othe nĩ ũkorio mũndũ wothe ũgereire na ti ũkorio nĩ ũragio nĩguo na hĩkĩrona ahunjia tũraciara gũrũki nĩ ũrĩa mwathani aiguaga nĩ ruo rũrĩa aiguaga atĩ ndarutire mũrũ wakwa nyendete nĩ tondũ wa kanitha ĩno ndiamĩrutire biacara ndamĩrutire nĩgetha niĩ andũ aya magoka na nĩgetha andũ aya rĩ magakinya matu-inĩ no nawe rĩ ũkamĩbanga nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩkuo gwa gũtongera nĩkuo gwa kũiyĩra andũ nĩkĩo gĩthĩnjĩro mwathani arotũteithia mũno na harĩ korwo ndĩraria maũndũ maya nĩgetha ũmenye njohi ũmenye njohi ĩyo nĩ mbwe nĩ mũthige nĩ mũthige ũcio kũrĩithagia wamenya nĩguo ehera
tondu iga we menyerere muno mwe menyerere ma ne maundu ma kwimenyerera ndo atire gutiro kirwo wamenya pastor Sam ne muthige we menyerere we erithanie nake tondu Ngai no aheanite andu aria Saimo magika atia magikurithia tondu murithi mwega ne twamwona Act 2028 Act 2028 atomo 2028 kauga atiriri no hau kuthomete itiguo Act 2028 sokera kuthomete mumenyerere inyue ene na mumenyerere ruru ruothe ruria roho mutheru amutuite arori aruo twikai arithi a kanitha wa Ngai uria agurire na thakame yake we mwene. Matthew 10:16 Matthew 10:16 10:16 kauga atiriri ndamutuma o ta ng'ondu gatagati ka njui ni undu ucio giai na ugitanyoka na mwage uru ta ndutura. One Jesu arutwa kioguo ndamutuma ta ng'ondu niguo gatagati-ini ka njui giai na ugi o ta ndutura kana ta nyoka na mwage uru o ta ndutura niguo ni wega kumenya kahinda-ini karia turi ni kagondu gatagati-ini ka njui kiuke kigate giai na ugi ta nyoka Saimo kire kirabatarania matuko-ini maya niguo ni kugia na ugi na wakwaga uru wagia ugi na waga uru ndongigwa moko-ini ma mithige-ini ino no wanga ugi ogukora wi moko-ini ma mithige wira wayo ni gutamburange ikuiye ikunyarire ikunine na nikio na social media niguo gutie kaundu kangi karathi na mbere ni ndairwo ndatunyirwo mbere cigana ona ndatunyirwo niki giatumire tunywo ni kwaga ugi na nikio tukire haha nigetha tuguthomithie ugie na ugi kiugo kia Ngai kwenja kiugaga andu a Ngai moraga ni tondu wa kwaga ugi ni tondu wa kwaga umenyo na nikio tukire haha nigetha tukuhingure maitho ugie na ugi umenye kana yo ni mithige wamenya muthige ucio wiharithanie naguo nawe ri wage uru niguo Luka 13 Luka 13 Zio ne tugo thoma mwiso okay kana 10 kauga atiriri thiei ndamutuma ta tugondu gatagati-ini ka njui mutigakue kibeti kana muhuko ona kana iratu na mutikageithie mundu ona uriku njira-ini. Oyo ni Jesu arera arutwo ake atiriri thiei ndamutuma ta ng'ondu gatagati-ini ka njui na mutigakue ore tugia haha kabagi kaga kanyoka ona tiga kanyoka Saimo omuthi andu aingĩ marahunjia kiria gitume makuite ni tubagi niguo meterire ndahunjirie Saimo njikia kindu ni niguo ndakurathira njikia kindu na agakomo ni akarakara na agakomo neri agakuruma ni na agakubroka na agakorwo ndugateithika ndungitahe ndungata ya Ngai Saimo na ndore ithuĩ tuhunjagia niguo reke andu matuhe ni tondu ni maiguithika gutuhe kiugo gĩkĩ twaragĩrĩria kina hinya guo mwenyewe wa kwĩĩtĩria na kwĩrũĩrĩra niguo ikamũra atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩ mũtikageithie andũ njĩra-inĩ niguo ũmũthĩ Saimo kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ maingĩ mathũkange na tũkoroke nĩ fellowship iria twĩ nacio na kũu njĩra-inĩ niguo Ngai ndarenda maita maingĩ tũnyitanĩre na andũ ũguo tũmatunye no andũ aingĩ kĩrĩa matũrĩtie nĩ ngeithi ndakũgeithia njikĩria ndakugeithia ni uraririkana ndakugeithia ndina harambe ndakugeithia yani maundu ma muthemba tocio no nginya ndatiriri kindu kia mbere ithuĩ tũrũgame tu nake we mwenyewe twarũgama nake maundu macio mangĩ no gũtũcugurikĩra nĩ tũtige ikwĩrĩra andũ a Ngai amen rekei tweherie wĩyendi rekei tweherie ũndũ ũcio wa kwĩyenda tondu kiria gĩthũkĩtie nginya andũ nĩ kwĩyenda gospel niguo nĩ kwĩyenda niguo ta thomera no tu
Aroma 12:6. Aroma 12:6. Thomera yo. Romans 12. 6. 12:6. Ikauga atiriri. Ningĩ nĩtũhetwo iheo. Ningĩ nĩtũhetwo iheo itiganĩte kũringana na wega ũrĩa ũtũhetwo. Kũringana na wega, kũringana na grace ĩrĩa Ngai atũhete rĩ. Grace ĩyo rĩ nĩtũmete tũheo iheo itiganĩte. Wamenya nĩ kĩrĩkũ? Angĩkorwo kĩheo kĩa mũndũ nĩ kũratha mohoro rĩ. Angĩkorwo kĩheo kĩa Pastor Sam nĩ kũratha mohoro rĩ. Ratha biũ. Nĩahũthĩre kĩheo kĩu kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Nĩahũthĩre kĩheo kĩu kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Angĩkorwo nĩ gũtungata. Angĩkorwo nĩ gũtungata. Nĩatungatage na angĩkorwo nĩ kũrutana nĩarutanage. Angĩkorwo nĩ kũrutana rĩ nĩarutanage. Hau kĩanda. Ningĩ angĩkorwo nĩ kũũmĩrĩria andũ. Nĩakĩũmanagĩrĩrie na angĩkorwo nĩ ehe. Angĩkorwo nĩ kũũmanĩrĩria rĩ nĩomanĩrĩrie. Nĩguo. Tondũ nginya nĩ kũrĩ kĩheo gĩa kũũmanĩrĩria. Saimo he mũndũ ũngĩũka haha. Andũ matarĩ kĩheo gĩa kũũmanĩrĩria na arenda gũtua ena kĩo. Kwĩ andũ mangĩũka haha ndarĩ kĩheo kĩa warimũ. Nĩguo. Na arenda gũtua ena kĩo. Ena kĩo. Nĩguo. Ndarĩ kĩheo gĩa kũratha na arenda gũtua ena kĩo. Na andũ aya nĩo onaga makĩhũthĩra iheo ici ũru. Tondũ arenda kũheana kĩndũ kĩrĩa mwenyewe atarĩ. Saimotani tondũ nĩ nyonaga na maitho maya rĩ. Ndũgiginyanaga kuona. Mũndũ wothe wĩna maitho ndagiginyanaga kuona tondũ kĩndũ kĩa mbere namo. Nĩguo. Onaguo thĩinĩ wa iheo ici cia Ngai kĩrĩa Ngai akũhete rĩ ndũgiginyanaga nakĩo. Okorwo nĩ kĩheo gĩa gũtaũra iroto ndũgiginyanaga gũtaũra tondũ thĩinĩ wa tondũ kĩheo kĩu rĩ thĩinĩ waku. Nĩguo. Kwĩ kĩheo gĩa kũũmanĩrĩria. Nginya no kũrĩa nginya acirika momanagĩrĩria ona kwĩ dada wa gwitũ kanitha. Mũndũ angĩona kaũndũ ateng'eraga kũmũmĩrĩria tondũ kĩheo kĩu nakĩo. Ngai atia. Hau hangĩ kauga atĩrĩrĩ. Angĩkorwo nĩ botigio hanini. Ningĩ angĩkorwo nĩ kũũmĩrĩria andũ reke njokere hau nĩakĩũmanagĩrĩrie. Na angĩkorwo nĩ wa kũrũmbũiya mabata ma andũ arĩa angĩ. Tathikĩrĩria hau. Na angĩkorwo no nyitĩrwo hau. Na angĩkorwo nĩ mũndũ wa kũrũmbũiya mabata ma andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Nĩakĩrũmbũiye tondũ na gĩkĩ nĩ kĩheo. Nĩguo. Kwĩ andũ Ngai amahete kĩheo kĩu marũmbũyagia mabata ma andũ arĩa angĩ. Nĩakĩrũmbũiye. Ndũkae gũtiga kwĩrwo nĩ mũndũ wĩke ũguo. Nĩguo. Angĩkorwo Ngai nĩũigua wĩna kĩheo kĩu gĩa kũrũmbũiya mabata ma andũ arĩa angĩ ĩkaguo. Nĩguo. Arabu angĩkorwo nĩ wa gũtongorania nĩatongoranie na kĩo. Angĩkorwo nĩ wa gũtongoria nĩatongorie na kĩo. Ningĩ ũrĩa wa kũiguanĩra tha nĩekage ũguo akenete. Ningĩ ũrĩa wa kũiguanĩra tha nĩguo nĩekage ũguo akenete. Very true. Tondũ arenda kuuga atĩ ũndũ wothe wĩkaga rĩ wĩke na hinya mũno. Nĩguo. Na wĩkage ũkenete. Tondũ Saimo nginya kwĩ andũ matangĩkũiguĩra tha. Ta mĩthige ndĩngĩkũiguĩra tha. Mĩthige ndĩngĩkũiguĩra tha nĩgũgũtambura ngekũnine. Nĩkũnine. No angĩkorwo wĩna kĩheo gĩa kũiguanĩra tha Saimo iguĩra andũ arĩa angĩ tha. Tondũ nginya kwĩ andũ haha matwĩroragĩra mũndũ ũcio nĩ kĩheo gĩa kũiguanĩra tha. Nĩguo. Ndangĩtĩkĩra mwana wa neighbor ararĩre. Ndangĩtĩkĩra mũndũ athiĩ atarũkangĩirwo. Tondũ thĩinĩ wake rĩ nĩ kũrĩ kĩheo kĩu gĩa kũiguanĩra tha. Na kĩu nĩkĩo gĩgatũma Ngai akũrĩhe. Amen. Kĩu nĩkĩo gĩgatũma thũmbĩ yaku ĩcaine. Ũndũ wothe wĩkaga wĩke na kĩo kĩnene mũno tondũ kĩu nĩ kĩheo. Na ndũkekwĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ tiga gwĩka ũũ na ndũgeke ũndũ ũna tondũ rĩngĩ grace yake tio yaku. Ũtugi wa pastor na ndagwĩta pastor rita rĩa kerĩ. Pastor Simon. Ũtugi waku tiguo wa Pastor Sam. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa Ngai agũtugĩte naguo wĩke kũu nĩkuo kũgemia thũmbĩ yaku. Twamĩre no tu ya mũico. Hosea 4:6. Hosea 4:6. Na ndahinga ibuku. Hosea 4:6. Hanini ndĩrĩone haha. Mũndũ ndari ũguo tondũ kwĩ mĩthige ĩraga mũndũ ndũgekiona. Ndũkaiguanĩre tha. Nĩguo. Nĩgũtunywo. Hosea 4:6 ĩkauga atĩrĩrĩ. Andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Andũ akwa maninagwo nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Hau kĩanda. Tondũ nĩ maregete ũmenyo ona niĩ
nĩ ndĩmũregete mũtuĩke athĩnjĩri Ngai tondũ nĩ maregete ũmenyo rĩ na niĩ nĩ ndĩmaregete matuĩke athĩnjĩri kuonania kwĩ andũ Ngai angĩkorwo kwenda gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nake Ngai nĩ akũregete ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai andũ arĩa othe matarũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩndũ kĩa mbere Ngai nĩ amaregete matuĩke athĩnjĩri Ngai kuonania kwĩ andũ mothe ũguo marahunjia nĩ mĩthige na Ngai nĩ amaregete kwĩ andũ ta Saũlũ Saimo kwĩ andũ nginya thaa ici makinyĩte handũ nĩguo maraiga na Ngai ũcio nĩ tũmoĩ harĩa Ngai amarutĩte andũ maraiga gũtirĩ Ngai nĩguo Saimo ũgũkĩrũmanĩrĩra nao ndũngĩrũmanĩrĩra nao na moetwo nĩ Ngai ũguo ta nguru tũkĩmonaga Saimo niĩ ũndũ njugaga nĩguo na nĩ njugaga mwĩtĩo wambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa twariganĩrwo kũrĩa Ngai atũrutĩte niĩ njĩraga andũ niĩ ndĩ kĩmbu kĩmbu kĩoetwo nĩ guoko kwa Ngai agakĩoya tu na igũrũ agagĩteng'eria nginya chita ciũranagia kĩmbu gĩkĩ-rĩ gĩatũhĩtũkĩire kũ ona we mwĩroreri witũ tokorwo hana ta niĩ nĩguo we harĩa Ngai akũrutĩte ona rĩngĩ harĩa ũrĩ gũtirĩ mũndũ wanyu ũrĩ wagĩa ho harĩa Ngai agũtwarĩte gũtirĩ mũndũ wanyu ũrĩ wakinya hau kĩrĩa Ngai akũhete gũtirĩ mũndũ wanyu ũrĩ wagĩa ohona ta niĩ we wĩ kĩmbu nĩ Ngai ũtũhete na guoko gwake agatũiguĩra tha kũrĩa chita iria ciarĩ mbere agatũma tũciĩtũke ndũkanatigithũkanio na Ngai ũcio kwoete ndũkanende kũigua ũndũ wa Ngai ingĩ nĩguo Ngai ũcio kwoete na ti mbũri wathĩnjire Ngai ũcio kwoete na ti magongona ma kwĩmenya warutire ndũkanetĩkĩra gũkamũconorithia ndũkanetĩkĩra gũkamũkana tondũ rĩo ũkamũkana thĩna waku ũkambia hau thomera hau kĩande we Saimo kwakire okay Omuthi kwĩ andũ me Amerika ona rĩngĩ gũtirĩ mũndũ wao wathiĩte guoko kũu gwa gũtwarire kũu mwarĩ wa ithuĩ tũndũkanareke wĩrwo atĩ coka gĩcagi ũgetuĩrie coka gĩcagi ũkemenye coka gĩcagi mamu wanyu ndekĩte atĩ coka gĩcagi ũgeke maũndũ mau ndũkanetĩkĩre rĩrĩa ũgeka ũguo hau nĩho ũgathirĩra tondũ kũgwa gwaku gũkambĩrĩrio hau Saimo watigithũkanio nĩ mĩthige ĩyo na grace ĩrĩa ĩgũkuĩte ĩgagũtiga hau ũguo nĩguo Saitani Saimo akoretwo akĩte ũmũthĩ Saitani amenya grace yaku Saimo kĩrĩa wokire haha ta imagine ona kaĩ nĩ njugua ruo rĩingĩ Saimo tanjira atĩrĩrĩ mũndũ oka gũkora haha Ngai ambararĩtie YouTube channel ĩno na tũramĩta TV tondũ nĩ TV na nĩ yatuĩka na nĩ ĩgũtuĩka amen oke amĩkora haha akwĩrage haha atĩrĩrĩ thenja mbũri 10 rehe mwatĩ ngũgongonere magongona atĩ nĩguo ũtumbũkane hau ũtigarĩte mũndũ ũcio rĩ atũmĩtwo hau nĩ Saitani kĩrĩa reka rĩ nĩ mũguo wa gũkũnina ĩyo nĩ mũthige ũrenda grace ĩrĩa ĩgũkuĩte ĩkweherere ndakwĩra ũmũthĩ andũ aingĩ mũno Saimo maratwĩrorera haha nĩ maru matũmĩte nĩ kanitha ĩtũmĩte mũkinye hau na nĩkĩo Saitani arenda kũmũraihanĩria na kanitha nĩgetha mũgwe nĩgetha ahote kũmwĩka atĩa kũmũthitĩkania mũthenya nĩkĩo ũraigua maũndũ marĩa marekuo thiĩ ũgathĩnje kwanyu mamu wanyu ndarutĩte mbũri ĩno baba wanyu ndarutĩte mbũri ĩno na kĩrĩa gĩgũkuĩte hau na kwĩ hĩndĩ mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ ũtangĩonire mbeca icio cia kũgũra mbũri ĩyo na hingo matiagwĩtagia ũmũthĩ ũguo rĩrĩa Ngai akũrathima na mbũri yaku na wathiĩ wamanengere nĩguo maragwĩtia mbũri nĩgetha manengere Kristo ũcio wagũkuĩte ehere thĩinĩ waku ũthire inyuĩ thikĩrĩriai inyuĩ andũ a Ngai thikĩrĩriai ndiũĩ nĩkĩ gĩtũma njarie maũndũ maya no ndarie maũndũ maya tondũ ĩno nĩyo mĩthige ĩrĩa ĩkoretwo rĩu ĩkĩaria ĩrenda gũkũruta kwa Ngai nĩgetha we mwenyewe ĩgũthĩnje ĩreherie destiny yaku ĩgũtigithũkanie na kĩrĩa gĩtũrĩte gĩkũrũgamĩtie mwĩmenyererei mwĩhũgei maya nĩ mahinda ma mũthia maya nĩ mahinda ma kwĩhũga maya ti mahinda o waigua kaũndũ ũgeka tondũ andũ mathĩnjithĩtio Saitani agacoka agoka atĩrehe nginya kanitha-inĩ niĩ ngĩmenya ũguo kanitha gwitũ ndiĩtĩkĩrĩtie maũndũ ma mũthemba ta ũyũ atĩ ndĩ mũkristo atĩ ndĩ mũgĩkũyũ mũkristiano okorwo nĩ kũhiũha hiũha okorwo nĩ kũrara rara nĩguo gwitũ gũtirĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio kanitha na ndingĩtĩkĩria okorwo nĩ kĩama kĩu kĩa ngomi na kĩa mbũri thiĩ na kũu karute ciama icio na kanitha ũtige nayo biũ nĩguo
no ndũngĩikara ũguo taganĩire ta hiti wĩ kanitha-inĩ wĩ wakwa ngomi nĩguo ũmũthĩ kanitha ciũrĩte binga Kristo na nĩ oya maroka kuga nĩ maraiywo tondũ kĩndũ kĩa mbere mataganĩirie ũguo nĩ mĩthigio nayo ĩihũrĩte kanitha-inĩ nĩguo ndĩkĩria hau nĩũtũmire na no tũmaĩ ndĩranyua ũmũthĩ nyua biũ nĩtũthiĩte wega kwambĩrĩria 6 andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo tondu nimuregete umenyo ona nie ndimuregete mutuike athĩnjĩri Ngai akwa tondu nimutiganĩirie watho wa Ngai wanyu ona nie ningatiganĩria ciana cianyu o ũrĩa athĩnjĩri Ngai maingĩhaga noguo makirigagĩrĩria kunjĩhĩria makiragĩrĩria kunjĩhĩria na tondu nimuregete watho wa Ngai na ni nĩ ngatiganĩria ciana cianyu nĩguo na ũrĩa athĩnjĩri Ngai maingĩhaga rĩ ũguo noguo mathiaga na mbere nĩguo na kũnjĩhĩria nĩguo Mwathani atũteithie mũno amen ndakana gũgatiganĩria nĩguo ciana citũ amen rekei andũ maratwĩrorera haha rekei tũthaithanĩre ciana citũ rekei tũcoke kũrĩ Ngai rekei tũrũmĩrĩre kĩrĩro kĩa Ngai Ngai ndacenjagia na watho wa Ngai ũrĩa Ngai aigĩte ndũgarũrũkaga nĩguo na nikirona ũmũthĩ ũguo Simon tũroka kwaria haha andũ ũmũthĩ ũguo rĩ matirahunjia nĩgetha make kingdom ya Ngai marahunjia nĩgetha o enyewe rĩ meake magĩe na wafuasi no wafuasi acio rĩ matuĩke ao no ti tondũ ũthamaki wa Kristo ũrũmĩrĩrwo rĩu Kristo nĩ mwatũranie nĩguo kĩ andũ marahunjia marũmĩrĩrwo no matirenda kũrũmĩrĩra Kristo na kiugo gĩothe twaragia haha kĩagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra Kristo mũndũ wothe pastor oka haha Simon reke agatũruta ũndũ wa kũrũmĩrĩra Kristo no ti tũmũrũmĩrĩre we mwenyewe ũngĩona andũ arĩa mendaga tũmarũmĩrĩre ũcio ti Ngai nĩ irĩra cia Ngai amabunjaga nĩgetha ithuĩ tũmarũmĩrĩre twage kũrũmĩrĩra Kristo na harĩ kwa mũndũ ũratwĩrorera haha no tũrũmĩrĩre Kristo no tũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra nginyo ciake no tũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra kiugo gĩake na twĩka ũguo rĩ ciana citũ rĩ Mwathani rĩ ndagacitiganĩria Mwathani nĩ egũcihitha Ngai amũrathime amen ũmũthĩ nĩ twarikĩra mũno maũndũ-inĩ ona itagwĩciragia nĩ tũkwaria na ngwĩciria Ngai nĩ arathiĩ atũhete grace na anointing ya kũhunjia kiugo gĩkĩ kana kwaria maũndũ maya na njĩra ndikĩru na agatũhe ũũgĩ wa kũhota kwaria na andũ aya na nĩ njũĩ ona no iguo mũrata wakwa na niĩ ona ndiũĩ rĩu maũndũ ta maya ũngĩmona kũ kiugo ta gĩkĩ ũngĩkĩigua kũ rĩngĩ maũndũ ta maya rĩu ũrarĩrio haha ũngĩigino rĩ na nĩ maũndũ tũrarĩa tũgathoma maandĩko rĩ ukauga atĩa ndũrĩ na kĩgwatio gĩothe na ngacokia ngatho mũno Pastor Sam nĩ ũndũ wa ũguo wĩtĩkĩrĩte gũka gũkũ kũrutana maũndũ maya na niĩ nĩ ndĩrenda mũno Ngai atũteithia tũgekaga show ici live nĩguo tũka interact na eroreri tarĩu haha nĩ njũĩ tũngĩũrĩtio ciũria nyingĩ mũno na Ngai nĩ wa gũtũkinyanĩria hau mũrata wakwa nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ no na ti kiugo ũcio nĩ ũrutani hena ũrutani mũnene mũno thĩinĩ wa maũndũ macio na niĩ ndauga mũndũ wothe wĩroragĩra gũkũ platform ĩno ya Simon K tũkĩhunjia na Pastor Sam we ũngĩgoka hau uge atĩ nĩ ũratunyirwo anga nĩ ũragũrire mũcumarĩ anga nĩ ũrerirwo thĩnje agatũretirio ng'ombe igĩrĩ na njaũ nĩ ĩrĩa ĩragwo ya kũhĩahĩa na mambere rĩu ĩno ndĩngĩhĩa no ũkorwo na nĩ waigua nginya maandĩko ũrĩa marauga haha nĩ Ngai ona nĩ arekagĩrĩria andũ amwe wĩmenyere ndũkarekererio nĩ Ngai no na andũ tacio nginya ndwagĩrĩirwo kũmathikĩrĩrio na ndagĩka ona ĩmwe ĩyo memenyerere wĩmenyerere hakwĩmenyerera ona he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa thiaga gũthĩnjwo ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndiũĩ nĩyo yathi gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo ndũkarũmĩrĩre andũ acio no igua matirĩ na tha nawe marenda gũgũthĩnja mena bata na kĩrĩa wĩna kĩo tiwe na acio nĩ arĩithi a mũcara atĩ mũrĩithi wa mũcara nĩguo maandĩko matwĩra ũcio onaga njũi akora ndarĩ na bata na ng'ondu agacitiga ciĩika we nĩ oire kĩrĩa kwendaga ndwanyita we arĩkia gũkũhenia ũmũnengere ciringi 100 no gathimwo akũhoria no gũkũbroka hatirĩ thabarĩ ĩngĩ mũgũthiĩ nake tondũ njũi yoka no nginyore agagũtiga wĩika mũrimũ ũcio gũkũgiaga rĩ wa gũtamburanga menyai arĩithi a mĩcara na nĩ tũrona characteristics ciao haha na Ngai amũhe roho wa gũkũranaga mũno makĩria na Ngai amũmenyerere mũno na amũrĩithie mũno Pastor Sam ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu
kia muthenya wa umuthi no rutani ucio mwega muno muno ona ni ndaigwa wa ndeithia muno na nginya ni ndaigwa ndakena ati kumenya ati umuthi ni Sunday mundu wi haha ni arorera platform ya Simon K ni igwo ndu tocio wa muteithia nawe wi hau ngwiraga ati wathikiriria kiugo giki itikira gushare kiugo giki ni kiugo gia gushare ti kiugo gia guthikiriria we ika ndugatuike selfish share with your friends so njuge Ngai wa muya murathime muno na tutanarikia Pastor Sam ni gutuhe namba yake ya thimu toni njuni kuri mundu ungienda kwaraniria nake kuri mundu ungienda guthie deliverance gwake every Thursday ni gukorwo na deliverance kuri mundu ungienda guthie kanitha-ini ni kuri mundu ungienda gutu support na ite iria tukoretwo tukigura cia kanitha kuri gwa Pastor Sam kuri gwa CCI for now twina ite 60 turugire ni turi mu updateaga o tuoka haha he mutumia uragurire ite 10 na tugacokia ngatho muno Ngai wa muya kurathime we bitikirite gwika uguo na bitikirite kunyitirira kigongona kiu gia Pastor Sam kiu tukoretwo tugiakana riu no amenya riu ndatwikire wakio ndaingiririe hau kiu ni gitu ithuothe eli na muno Simon Nguraiga na andu nginya matere kanitha area yo ri makoretwo magioka kuu mahoya ma kiroko okay morning devotion to niguko o muthenya niguko na mahoya mabageria thinasara ya thaigire na twakire kigongona kiu uguo andu acio makoretwo magioka andu aitura riu makahoya magathie na kiu nikio kingituma niguo yonekane na turathime niguo thank you muno Pastor Sam nigwenda uhe namba ya thimu andu aya no mataririe uria mundu angienda guka kanitha angioka na ukimahoere turikie niguo namba yako ya thimu ni 0727 397 608 jokera ringi namba yako ya thimu ni 0727 397 608 ujagie na kanitha wa CCI niguo Christian Church International inyuo mwe town umete na town no hingire gari namba 38 iregeragera Kagudo Road ikuinge kwa maji twi hau kianda kwa maji police post ni ukona kibau gitu kinene uingire hau muthenya wa Thursday inyue andu aria mwena maundu mamahinyiriirie inyue andu aria muraigwa muitagwo tuko yani kwena maundu ugera tuhoere muthenya wa Thursday tukona deliverance na deliverance situ tisia kuguithania tukona deliverance ina gitio uikaragira thi tugakohora uikarite thi koguo muthenya wa Thursday no moke inyu umete na Dandora no ume stage ya toto wi hau toto ri no hau maguru handu hetagwo njira ya guthie super primary twi hau rugongo ni ukona kibau gitu wingire hau kibau gikuonetie inyu mutare kanitha muthenya wa Sunday no moke tuthome hamwe na Ngai amurathime amen tuhoere Pastor Sam inde muhoere ni twagutia muno Jesu ni twambararia unene waku ni thengio Ngai ni tondu andu aria matwirorera na aria meguthina mbena gutwirorera muthamaki ni ndarathima miturire yao ndatangatha aya matikumira icicio-ini ciago aya matikumira icicio-ini cioraguri na aya matikumira icicio-ini ciana bia maheni ni ndamatigithukania nacio thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe Ngai gikoretwo gikiaria iguru gi miturire yao ni twagikiria amagongona maria muthamaki makoretwo makiaria iguru gi ciana ciao ni twamakiria na kuma ndekeno Ngai ndandikiria muthamaki ni marathimetwo niwe moko mao ni marathime ondu othe Ngai megwikana moko mao ndatangatha ni ugutherema thiini wa ritwa ria Jesu kuma ndaikeno Ngai aria muthamaki mau maroru ndatangatha mirimu yo ni yoma ndatangatha mirimu yo ya cukari ni yoma mirimu yo ya cancer ni twatangatha kuma kwayo mirimu yo ya pressure ni twatangatha kuma kwayo thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe gikwandikitwo ni mucukani ni twagetharia na twandika maundu meru thiini wa miturire aya ni arathime aya muthamaki mekugia na thayu aya muthamaki ni maririkanitwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu ndahoera andu mena mabataro aria muthamaki mecio yohirwo na aria iko cio ciathirire ndatangatha kuma ndagikeno Ngai iko cio ni ciacoka ni ndaria mioyo mweru ni ndaria muoyo thiini wa miturire yao ni ndaria restoration thiini wa ritwa ria Jesu na kuma ndagikeno Ngai ndatangatha mundu wothe uranjie ndorera aria muthamaki matatheremaga aria muthamaki maumetwo thutha ni maroho magiconoko ndatangatha iconoko icio ni ciakinya muthia ndatangatha aya matikumira icicio-ini ciago ithuĩ tũtikumira icicio-ini cioragũri tũtikumira mabuku-inĩ mao tũtikumira nyũngũ-inĩ ciao nĩ twehitha na twahitha ciana citũ na ũndũ wa mwaki wa mũtheru wa Ngai nĩ twambararia bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku twaregana ikuũ cia ciana na twatangatha gũtirĩ thukuru ingĩ ikũhĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ciothe cia ngoma nĩ twacieheria na twatangatha gĩtĩ gĩothe mũthamaki gĩtarĩ gĩaku nĩ twakĩgũithia thĩ twakaba ciana citũ na ũndũ wa mwaki wa mũtheru wa Ngai na twarigicĩria bũrũri witũ na ũndũ wa mwaki wa mũtheru wa Ngai nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno nĩ ndamĩrathima nĩ ndarathima Simon K hamwe na family yake hamwe na aruti ake wĩra ndatangatha mũthamaki platform ĩno
ni ugututwara muthamaki kuria twagire ni guthie no metue TV ogu niguo muthamaki twahoya nigethe hingure andu aku maitho thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu ni watwariria iguririe mithige ndatangatha muthige wothe muthamaki wihithite ona thiini wa nyumba yaku muthamaki reke riu umenyekane reke muthamaki riu mithige eno muthamaki ambie kwiaria reke mithige eno mwathani andu mambie kumikurana ndaria kiheo gia kudisan thiini wa andu aku ne ndarekereria kiheo gia kudisan ndatangatha kuma ndeke no Ngai andu aria othe mahonokete muthamaki mamukire roho wa kudisan na nigetha tutikahinyiririo ni mithige eno thiini wa ritwa ria Jesu twahona tucokia ngatho. Amen. Amen. God bless you, Pastor Sam. Na thina mbere ukuhe grace na favor. Amen. Inyuĩ Ngai amũrathime mũno eroreri aitũ nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you.